mamilioni tuna Kegukiri alili. Msanii ya heo. Wewe unakatenga-tengele? Unakatenga-tengele. Okay. Yo. Shote hapa ni Harambee Star. Nikega. Unakatenga wega. Ikaulike. Unakatenga-tengele uke. Kega-tenga-tengele. Yo. Okay. Ujire kama kabuni watu wanana kibisiki. Oh. Okay. Cha. Aha. Chochote nitakachokuambia wewe unasema ta, unasema tia, unasema tia. Okay. Kalola. Era kagi. Ketene kagi. Ugitiri no uthiri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Urona we muhurani muno gutakire mundu kuigana we nduthi iguru no kohereria thimu yaku hau uthiage ugicatagi igucati niguo njigua gukirwo reke ngwire ni muoyo waku ureikio gwatini ona wocio kuite na nduthi yaku mwanake ndironire na maitho maya makwa kuria mwena wa Kagundo Road arathie gicatagi na thimu na hindi we barabara-ini na tondu meciria make me hau thimu-ini ndamenyire rori iria oimite thutha ni rugamire na koguo okire ameingirite rungu na hau akiurwo ni muoyo wake reke tutigane na mihango meige thimu-ini riria twi barabara-ini tondu andu aingi ni moritwo ni mioyo yao ni undu wa kuhuthira thimu riria maratwarithia ngari ona kibikibi ningi teknology riu ni thiete garurukite koguo ungikorwo ni waragia na thimu ihinda iraya no uhuthire bluetooth no go chat hau ni ndarega fiu tondu ndungihota kwandikira mundu message mugicokanagiria no uratwarithia ngari tondu muriga igiri ndagage imwe gucura tigana na thimu fiu we ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo njitagwo mugikunjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Riu thaa 11 hwaini itigitie ndagika 10 guku ceceni hakuhi nawe thiini wa ndagika ici 10 itigarite twambe tukunengererie uhoro mwega muno uhoro mwega wa kuma kuria kwa Equity. Ani tondu turakwira ati hindi ciothe tutugutaririe turakwira ati tujenge back to school moments na Equity. Ani tondu riu turorete kwa hingura mathukuru back to school season ihinda ria kuhingura mathukuru riu iretire haraya tita riria turoigaga ati thukuru ni cia hingo riu mehariria ma kuhingura ni undu wa rutha rwa gatatu riu ni marikitie kugia iguru ni undu wa gitumi kiu ani wega tugikwira ati kambuni kana bengi ya Equity ni kumangeire maundu maku mothe itigirire ati ni wahuthirwo ni itanya na mubango waku wa gucokia ciana ciaku thiini wa thukuru. Kana uri muciari, kana uri mureri, kana uri murutwo, murutani, ona kana muhaririria na mwendia wa indo cia thukuru, ona ningi ugikorwo uri Equity agent, nduri undu ona umwe utarahota gwika wina bengi ya Equity. Anikio turakwira ati do you business with ease
with Equity. Ungikorwo kiri mwendia wa indo iria cihuthikaga hindi ria andu megucoka mathukuru, ariu ni wega ukimenya ati riri ni ihinda ria kuria kwihotanira, ugitigirira ati ni uri na kindu gigwitwo stock ya kuigana iria igukorwo igibatarwo na njira nene muno ni arutwo riria megutua gucoka mathukuru. Toguo wika ane wega ngikwire ati riu ni uri na mweke wa gucokaniria mathabu maku mothe ma kindu gigwitwo marihi ukihuthira kindu gigwitwo One Equity Till Number. Uguo ni kuga ati watu kuharmonize kana kuiganania mathabu maku, riu nduri na ihinda ria gutinda ukirora mara imwe ciekirirwo kuna, ingi ciekirirwo kuna, ingi ciekirwa gatia. Riu ni uri na mweke wa gucokaniria mathabu maku mothe kuhitukira One Equity Till Number. Agiana kindu gigwitwo One Equity Till Number. Ino ni namba ya till iria itagwo One Equity Till Number. Ukorwo gikenerera na njira nene muno nginya kunengererio kindu gigwitwo maruni amaku mabengini ya Equity nigetha utuike ati ni uguthondeka stock ya indo iria ciothe ubataire. Na toguo wika watu kuiganania mathabu maku, watuika ati ni gwika reconciling kana kuiganania mathabu maku, mbeca ciaku ciothe igakorwo cikiritwo thiini wa gikavu kimwe gitagwo One Equity Till Number. Toguo wika ani wega umenye ati nduri kindu ona ki urihagio ani bengi ya Equity hindi ya mbeca ciekirwo thiini wa account ya One Equity Till Number. Ani ndu wagitumi kiu ari ni wega ukimenya ati ona muguri customer aria maroka thiini wa duka gwaku kana ari urenderia indo ciaku ukihuthira One Equity Till Number, ani makoragwo makimenya ati matirarihio ona ki gutuika ati ni megwika uguo. Ani tondu every shilling counts. Hau naho ani wega ukimenya ati mara ukiriha handu haha ukiriha haria hangi ha ukarihio ciringi 10 haria ciringi 20 au ciringi 50 au ciringi 9 atia ari ringi ugakora ati gikavu giaku ni githatha ukire. Ani tondu o handu rathie guthigiriria kuriha urakora ati ni urarihio. No ni wega umenye ati One Equity Till Number adiri na kindu ona ki kurihagia. Hinya *247#. Ona kana huthire Equity mobile app kana line yaku ya Equitel urihe no huthu utari na kindu ukurihio ni tondu Equity ni free kutuma pesa ukitumia One Equity Till Number is free. Ali we mwendia wa kindu gigwitwo duka we wigithagia na njira citiganite ni wega wigire na Till Number ya kuma bengi ya Equity iria itagwo One Equity Till Number *247#. Hindi no kihuthira One Equity Till Number. Ndeto njega muno cia kuma kuria bengi ya Equity riu thaa 11 tigetie ndagika 5 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nituhofanagirio ni maundu maingi muturire-ini na mangi magacungiriria hathara, no wina Fast Assurance maundu maku mothe ni marumbuie. Kwa ihinda ria miaka 95 tukoretwo turi murata waku wa hakuhi. Amukira insurance cover yaku umuthi, wiyandikithie na Moto Insurance online, wiyeheranie na kuihuria maratathi. Kenerera Fast Med Cover iria ni cover ya kurumbuia ugima wa mwiri. Undu mwega wigie cover ino ni ati no mihuthire mathibitari-ini ngurani guku bururi-ini hari motungata ma inpatient na outpatient. Kuria huri biashara nini kana SMEs, amukira Fast Afya Biashara iria ni cover yandikwo 3 nginyagia 20 na hatire ihinda ria gweterera ona kana co-payment. Ndugetikire kuhofanirio ni maundu muturire-ini. Cerera fastassurance.co.ke umuthi. Fast Assurance tukoretwo tukikuhe thayo wa meciria kwa ihinda ria miaka 95. Oh yes! Kotaiguite ati Equity Bank ni makinyite mai mahiu. O gwitoja. Riu ri. We utinda ukigwatia ati mbeca ciaku agakurathia atia. Riu bengi ya Equity Bank me mai mahiu.
atiriri wa Mwangi niwe wina mbeca citu ciothe cia kiama na tindaga agitwira ati anga security kou no twitikirwo tuthie tukahingure ndakwira atiriri wenda maundu maria mega wenda trajectory ya biashara yes Equity Bank aikono rutite wira na county no wende financing LPO financing na maundu mau magitwaragia ma kibesha cemania na ithu o muthenya wa Jumatatu nginya Gatano tukwira ici cia Equity Bank goko ni kwega turokanire Tuendeka ithe tuitigaire icio itigaire mbere ya thaa 11 ya hwaini na wageithio na wakamano ageithika muno wakamano wa kilele muno na wageithio muno ni mundu gwitwo Mother Bob wa Makomboki ajiria Makomboki ni Rose Flower Makomboki ni ti Rose Flower ni Sunflower Sunflower ageithio muno ni muthuri ungi witagwo atiriri wa Kabogo no akuma kundu gwitagwo Kamae nirageithika muno Kamae kundu gwitagwo Kamae Kamae ni kundu Kamae ni kundu na niki giatuma athuri atene mehite na Kamae anga maiguite movie ni ndaigua na movie riu ucio movie ni waiguite na athuri akuru ingai Kamae ndimenya hani kigiatuma kwanza haikitio kahand grenade kare karuta wona magego agaitio ri ona gatuthuka andu magiumbuka iguru ri Kamae agafogo gagugeithie ndageithika muno toka pale kunaitwa Kamae bas hayo tunadaka igire itigaire mbere ya thaa 11 ya hwaini thini wa ndaka icigire itiganite na wega tukunegererie uhoro mwega muno wa kindu gigwitwo we go kore turoiga we go let's go oh yes ni tondu riu ni wega utwire andu aria wihokaga gwa kinya ati ni kumagaria ciana ciaku riria iguthie thukuru akana igithie kundu o kungi oguothe ningi toguo wika ona no utwire no ucio wihokaga gwa kinya ati ni thabari ciaku riria kuri nduma ona makiria moguo kungituika ati kwa indo ciaku cia bata kwenda ciume handu hamwe ithie handu hangi ani andu ariko acio unengeraga ukamenya ati indo icio ni igukinya ana ikinye ire in one piece ni kuga ati ikinye cie salama salmini ni wega tugikumenyithanie na taxi cietagwo Wigo taxi cia Wigo iria itukanite taxi undu umwe na kindu gigwitwo bodaboda ciothe igitwarithio ni matereva mena weigiriki mathurimitwo na toguo wika ugitigirwo ati maundu maria mothe ubataire kuhingirio mothe ni magomana igana kwa igana mau mothe makihutania na kindu gigwitwo thabari kuria gwa kindu gigwitwo Wigo ugiaga na mweke mwega muno wa gwitia kindu gigwitwo taxi gwitia taxi na njira ya kiriu ni tondu ku download application ya Wigo thini wa Play Store kana App Store. Wigo ni WEGO kana wandike kiugo Wigo ugitumikiri SMS kuri SMS number 20425 kuria kwa Wigo totu gugutariria turakwira Wigo let's go for sure ari ikominemo ya hwaini ne handite tobe tuigue matemo twabe tukejokane twabe tuigue matemo ai mathaa 11 ngwenda kuga tari Wigo twabe tuigue matemo mamohoro ukireherwo ni Inoro ugenginya tha okay twabe twamukire matemo mamohoro ukireherwo ni Inoro ugenginya tha ni thaa 11 cihandite kararararara ukimenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM mũgĩni mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ.
Mwamukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM, matemo ma mohoro. Minister wa ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ Joyfrey Ruku augĩte nĩ mekũgathĩka mũtambo wa gũthũrima mathaa marĩa aruti wĩra mũingĩ maingĩraga wabici-inĩ. Ohaugĩte mũtambo ũcio nĩ ũgũteithia gũkũrana kĩo kĩa aruti a wĩra arĩa maraheana motungata mekũranĩire kũrĩ mũingĩ. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa augĩte mũtambo ũcio ũkũgathĩkwo mbere ya mũthia wa mweri wa 10 mwaka ũyũ ta ũrĩa Anthony Ndwiga aratarĩria. Akĩrĩ bingo ĩrĩa aracerete thĩinĩ wa wabici na mbonge itiganĩte cia thirikari, Minister Godfrey Ruku augĩte nĩ kĩeva kĩnene kuona aruti a wĩra thirikari ino makinyaga mathaa marĩa makwenda ũndũ augĩte nĩ mũtugo ta gwĩtĩkĩrĩka rĩngĩ. And after I do all this check across the country by end of November, end of October, by end of October, we will be launching a platform which we will use as a government to determine the productivity of each and every public servant in the Republic of Kenya. Gũkũ akiuga nĩguo kuona atĩ thirikari nĩ ĩrahota gũthingata mĩrutĩre thĩinĩ wa wabici cia ciothe gũkũbũrire mbere ya mũthia wa mweri wa 10 mĩtambo ya kũthuthuria na gwĩkĩra irore nĩ ũkwĩkĩrĩtwo mawabici-inĩ mama. My people are very busy at the moment working on an application, working on a platform, a digital platform which will tell us whether you are at your workstation at the required time, whether you are doing what is required, whether you are on leave, whether you are on training, because with the resources which we have, with the pay which we are getting, we can give ourselves, we can put effort and have much more output. Gũkũ akiuga aruti a wĩra wabici cia andũ kĩũmbe makwa mekĩte kĩo nĩguo gũkinya wabici nĩguo gũtungatĩra mũingĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na wabici cia thirikari. Traffic in the major roads in the Republic of Kenya is, what you say, bamba to bamba. At 6 a.m. people going to work, and majority of those people are in private sector. But we in public sector, by 8, we are not at our workstation. What's the reason? Kabindirwa kauro kwa gĩtũmĩra mweko ũyũ kũria mũingĩ wa bũrũri ũkorwo ũkĩbĩgĩra passport na ibande cia ũrĩa cio ithiĩtwo kwa ikĩũmbwo nĩ rũkũngũ thĩinĩ wa wabici cia thirikari. Those who have applied for your passports, there are so many passports which are not correct. This office here is not only in Embu but also across the country. In Mombasa, in other places where passports are issued, there are many passport cards. Once you apply for your passport, please make sure come and collect your passport. Nge reportera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Thirikari nĩ yũrĩtie mũreke njĩra cia gũteithia andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩguo makahota kũgũra indo cia kũmateithia kũhũthia mũtũrĩre wao. Maugĩte indo iria makoretwo makĩhũthĩra ciĩna goro, ũndũ ũrĩa ũramaritũhĩra rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere na kwambatĩra. Oho nĩ mendekithĩtie thirikari kũgerera Ministry ya Gĩthomo ĩmanyihĩrie marĩhi ma bithi thukuru-inĩ iria ciana ciao ithomagĩra. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mathogora ma indo iria mahũthagĩra oro mũthenya. Maugĩte thogora wa igũrũ ta wa ngari cia magũrũ, mĩtĩ ya gũteithia andũ gũthiona kuona ĩkoretwo ĩrĩ na goro. Gĩtagwo Julius Karanja. Wheelchair nĩ ikoragwo ina goro mũno ũngiuga atĩ nĩ gũthiĩ gwethera mũndũ mũgũrĩre kana na mũndũ agũrĩre. Ingĩenda thirikari itũ ĩmenye rĩrĩa twagĩte indo ta icio ona maũndũ mamwe tũtihotaga kũmeka. Makĩria marĩ mwena wa Njatha-inĩ Roysambu maugĩte na motungata ma ũrigiti nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene oro hamwe na bithi ya igũrũ kũrĩ arutwo. Ani njĩtagwo ni Njoki. So challenge ĩrĩa ho nĩ rĩngĩ diapers ciĩna goro cia adults, plus dawa ciĩna goro bado, plus therapy onacio ciĩna goro. First session ndatigire ilikuwa 700, rĩu nĩ rakinya nginya ngiri. Wikiri nĩ mathiaga maita ta matatu. Andongo, representative wa watu ambao wanaishi na ulemavu katika Roysambu constituency. We have watoto wengi sana walemavu wako nyumbani because the school fees iko juu. Wengine wanalipa 50,000, wengine hata wanalipa zaidi ya hiyo. Masomo ya mtu ambaye ama mtoto ambaye ako na ulemavu sio kitu ambayo ninaweza sema it is cheap. It is very expensive. Marĩtio hĩndĩ ya gũtuo kwa indo cia kũmateithia mũtũrĩre-inĩ wao wa oro mũthenya kuma kwĩ gĩkundi kĩa Bethany, ũnyitanĩri na mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika. Matumbai kutoka Bethany Kids. Kwa siku ya leo tumekuwa hapa Roysambu kupeana wheelchairs za watoto na watu wakubwa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa kila mtu ambaye anahitaji wheelchair katika hii Kenya yetu anapata the appropriate wheelchair bora, si bora wheelchair. Na nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka kũheo indo ici tũthiaga nacio itũteithagia mũno tondũ tũkĩhotaga kumagara na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ gũka gũtũteithĩrĩria. Nĩ kuma na ndeto ĩno mũmbunge Mwafrika augĩte nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũbango wa kũhũthĩria andũ arĩa mena mawathe mũtũrĩre wao. Kanjuge thirikari no tũmĩũrie indo iria ciothe itũmagĩrwo nĩ andũ a PWD kana andũ arĩa matehotete magerie kweheria tax, magerie gũsubsidize
kurehe indo icio na mathogora mathi tondu ni indo cie goro muno. O hau ndita MP wa gukuru Isambu ni ndoria timu yakwa hindi ya basari matigagirira ati andu acio othe ciana iria itehotete andu aria matehotete ciana ciao makahota kuheo basari na kungihoteka tukamongagirira tuheanaga 7,000 makaheagwo 10,000 othe. Tangatha ndoiga ati ni tugucoka kumarihira SHA nigetha hindi ria magia na tuthina kana ona ciana icio ciagia na mathina makahota guthie thibitari mategwitio mbeca cia kuriha thibitari. Ngĩribotera Inooro FM kuma Njatha-inĩ Roysambu, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Matemo mangĩ nĩ wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Ũndũire Witũ. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo ne aokire egoko egoko eniongo ne arokire eni utora Nairobi no pesa ne anagaturaga ini cinukio haya egoko gwakere ona ngumakite ugathiongo tondu wake mwana kia maicita gitagwo Jeremia Thiongo gikara kuria UK ata riria giukite ri gitindigaga uguo tondu ngiri mamawe ni Thiongo wa Nairobi ikaraga riri riu egicagi ikaraga ha Karati karate gaka Naivasha ata gaga kao githie Njabini ugerete njira ya magumu utanakinya kwa haraka aikaraga ni araimire Nairobi aritaire ni kuritaya kairu gwake hana mugeni ndani mukuru ujire maita make we daraba guthie kinya flyover gweta gatheti ona tigiti waguthie flyover kugira gatheti no athire maguru ona tigo guo ni akemenyeria guthomaga gatheti cia bush ona tigo guo ciana iramuona tari mundu urandikirwo ni nyina ko matimui the guy is a stranger in his own home. Yeah. Itondo hende no yakurutaga wira akiuma bise muno wa bise. Guthukumira ciana. Asa ona to Nairobi. Andu acio the marutaga mawira na kuje ya kuria micii maikaraga ri. Ni memenyeria kuinukaga wanzi na hwara. Na gutumora atana athuri acio maiko uwi. Ni tanie kuria gwitu gicobo. Ndwe ni de athuri wakine yakwa. Mekumeta kwa mwago na marenye ng'ang'a wa ndumbi akimani wa muturi. Athuri acio riria athiete ndimega atenea wakine wakwa twatemwore mwahua Wadaro kawe muru nigetha riri Paulu ingigathie kuo ri ndikaga kundu ingithie kunyihia hwai reke ngwire itho wa Karanja ari mwarimu haya na ikaraga ha Githae cio no wakine wakwa pugo na ingeinuka yes ndimwitaga eni na muthuri ungi wira haria haraka wi nduka ndamenyire kwinyitithania na andu gitagi ona mundu mugite atiriri no kiambata tugathi tutigaga ri tugatige wa momora ndukana tupatare o gikuruka haya riu andu acio rugo maikaraga Nairobi mariganirwo ni gicagiri ni gutiga matharia tugathi tu riria gacoka ri ni akaga gia guikuruka itho wa Simoni tondare haraka na nduka ri kaini ni guikuruka hau thie maguru kahora ndakwira na ndakinya hau ngurire cai na indathi ungienda wega ri
Paulo ria wa mandiko ri oigire ni emenyeretie maundu mothe ni emenyerete kuiganira wonine na wagine kuhinyaruine na wonine njuka gukuyoro oi ugetua kimenyi tigwitua wagura tigwitua ndakwiria hari okaundu njui uguo Paulo ri na ti Paulo kuria ri ati ni amenyerete kuiganira wagine na wonine uguo thie gicagi mucii no anine gicagi wiki na ndakorwo ena homesick ya na Paulo ne gukwari wira Paulo ucio nowe nie akindi twandikite kiria Biblia iyo ini mabuku 14 kwe Paulo na Paulo wanda ndu wendaga kundanuka ondue wakeinuka gicagire weiguithanie na aria maturaga ndukana tuike stranger rio karitaya he muthuri uraritaire athuri maroka gwake na ibuku maramwira twagira 50 iguko gwakuo turutaga 50 aroria 50 na riu 50 ri mugikarogota ngiri ri muguthie micii igana aramoria tondu ukwendaga turogote cigana amera kende muhe ngiri micii bengi hau 20 muhuruke arama ne ngiri marani umaratiga mwira atiri tugioka gukura draft wagite ri hivyo tugakwira kane kora kihingire haya he kora kwirwo nibe rarigiria kuruta 50 weiguithanie na andu acio oikare uria maikaraga thengiu muno Andaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni biaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiumaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire riu rekia ruthi ya njeki amu Savannah College ivyo ni ivyo njoru ya ukunyithania na wira wa kothi iria wathomeire ni uthomeire nursing hospitality ona kana kothi ingi no kirikia na nduri wona wira ni turakunyithania na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany na gutiri kindu urariha amu tikiti ni urakurihira bata ni ukorwo uthomeire ruthiumi rwa Germany gwa Savannah College ni tuthomithagia hospitality journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College ni turakunyithania imwe kwa imwe na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany hatari marihi ni tuhitũkĩtio ni TVET na igeranio citũ ni cia ICM hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana utucerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Leo nimekuja kutangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa is Savara na unasikiza shoa yes on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu. Kila mifano
ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu. Shua kwendeka gutika na gucanjamura
okuria wathi shua amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati sina budi ila nimusifu. Amefanya ugaga ona kana bona ona amefanya ona no uyo ametagwo Wapendwa ni a Kenya. Wow, that's good. Ni kiria ni mwendwa ni endwa eri ni endwa eri etagwo una ndimoi na maritwa kana maritwa ona mutima gwete ndimoi mebedi meta bedi iko meta Wapendwa music uguo ni ambeni githae tono wita Mpendwa rĩu marauga atiriri ukawirorere uria mwathani ekite na ni uhoro mwega agwitanagira andu mone uria Ngai ekite. Usi Njuguna maundu ma Ngai tondu ni nyendaga ugakoragwo ukimeciria muno ri mubango wa Ngai wa creation ri wari perfect perfect igutire handu wari na ginya handu ona hanini ugwate hari na mahiti mubango wa Ngai wa creation ri okay ni ro wakiroka ukeyuria korwo nyamu ni tuhota gu communicate nacio ko ni twaragia konzo cenjanagia mĩario na nyamu ni ura imagine uria kungiko kuhana. Okay, do you think the world would be good or bad korwo ni twaragia na nyamu? Probably kungire kuru na kwega na githimio ta kiiganaine. Ni nyona ata kukiri kuru fio kungithukagio niki toni ura imagine ni muri ng'ombe ukamikama ukaigwa yakuri iria riu watwara ku Njuguna iria kwendia wendia iria riakwa kana ngui kiria kungiri ni atiri nacio nyamu citingĩikaraga kwa andu mĩciĩ ni wona runa ithu tutingĩrĩaga nyama na ithu tingĩkĩrĩa nyama. We imagine mani ngũreire kagoima ati ndakarehe twambe twaranirie tugathinje ati twambe tugeithanie ati nĩ ka ndugu ati nĩ kagoima kacu ukaigua kauga atiriri oye mwarega kũrĩa ngũkũma uma murenda kũndia mwarega biũ mwarega kũrĩa ngũkũ na niĩ mũtingĩndĩa mũnine ati oye tigai kũndia ndĩ mũthece cindano eule nginya kiria nginya ngui mani na twana tuingi igwa gikuria rucini Njuguna ciana ciakwa igĩrĩ irathire ku kambia kũmĩtarĩria nyina ĩrarĩire kamwe yarĩa kamwe anĩmĩre ngui ĩrĩa yanyu nĩngĩkũhoya rũtha rwa gũthiĩ get together. kanyau tunyau ri tikaingĩ karekagwo karere ciana nĩ tondũ anyway no ituĩke gĩtango nĩ ikuingĩra hau nĩ gateagĩrwo gakarekwo gathi gwetha kĩndũ kangĩrũma gakora gĩtara gĩtarĩ ona biũ nĩ ciana ciakwa mũteire mwandera irigithathi mwate nginya kajude na ndĩagatuĩte mami ng'omberi enda ndume iga andũ a kũmbucabu ĩgakwĩra na rĩu Njuguna niĩ nĩ ngũhika ndũkandware kũrĩa wandwarĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ cio mũthuri nĩ gũte ĩyo ndegwa nĩ gũte haya by the way ri agweta ũguo do you know ona kora kĩũra kĩa mũtumia ri nĩ gĩbĩkaga gĩkuũ nĩguo gĩtikamĩti na kĩũra matarĩ ndugu nĩ kora nĩ karĩ behavior ya kwĩgũithia nginya karorete na igũrũ by the hiyo ni hiyo ni fact kona kĩũra gĩtarĩ handsome matoya-inĩ kĩũra gĩtarĩ na six pack itarĩ na wallet nditũ
atiriri kaweti kwenda hiyo bina mweli ya dakika 27 ciana ona ndi kiura ni tajira muthemba umwe wa kiura kiria African alikora ujira getagwo atia kaka nini akomira baini kegere one kegere ni gwithia mwanyi mwitaga atia kau nginya ya ngaci ala na kegere mwitaga atia kora kau kwanyi tugenda kora ka mugunda ati ka mugunda kau geta kora ka muramba ni kora ka muramba utiritwa specific yako acha itu tukona kuringana na kuria gikaraga kuri kiura kia rui kuri kia mugunda na kuri kia muramba kuri kiura kia muramba kia mugunda ni atia kiria gikora kukikaraga irima karima kanini mugunda ugicimboga kiona kiumirite ukiteke bulldozer kiweta kire guikara niki giko giaibanite te hau guaibanite riu kiu nikio gitao kia mugunda kiria giko kiimbite o gitikaraga mai-ini kiura ni kiria ni hermaphrodite no gikare mai-ini ti hermaphrodite kiria gitagwo atia amphibian kiura ni amphibian no gikare mai-ini na gituike kia mugunda o kia mugunda kingiruga mai-ini ri gikahingura gills gikahuhia nacio giathi mai-ini ona kiuma mai-ini gioka yani kihana ndege kihana kiria ya bara meri iria ya bara ya Amerika iria geraga thi nyumu na no egere rui no egere iria-ini ko kiumbitwo itagwo degmel ono degmel kila no kirire thi nyumu nona kiaruga mai-ini kama kana ukigithia gikauma ngothi iyo gigatuika smooth igikanyoroka gigatuika riu kinyoroku nigetha kihote kumanuva kuu mai-ini wona kitikagurukie mai gigithie gigatha iguswimu giata guthie tari tagitoi guswimu no wona kana gature gakoga giswimu kandu kaura mai makagia muhuyu nigetha gitigeke gutigekire mai muhuyu andu matigacoke guthii na twana magatwikira tudaipa magatwikira mai-ini ni matuheaga giko muno kana kena kadaipa mani ugicwimu uri ugicimuci agicagi titacia guku Nairobi afu mani kaingi kana unaona cia guku Nairobi cia guku Nairobi nginya ni kuri gacwimu separate gatwana gako kari karaudi na gapini kigathaka na kena tutingi kuu thiini undu kana kangiikarira kana karugame gatingi-ini mani cia gicagire mwamuragwo na kamuhaka gakuhi gwatura ni na guku ari deep end na guna guku ni kwa andu agima riu ugicwimu ri kuria ri ona kuria gwatwana kana kena kadaipa na rege teithitie kadaipa-ini no ni mamu aho ri ni gutuika modern ri agekira kana kau mai-ini ugicwimu ri ugahe kaundu huraga o mai ugasemania na maritwa madaipa aza ona tari nigena kuu mai-ini gicunji kia daipa gikihitũkari mundu uratwari adivati ukona tari adivati yahitũka TV-ini screen-ini simu cia gicagire simu ya gicagire ona nginya mirire kuu ti advanced muno kuguo kana kauri no karaheo mbembe abu menye mbembe ndicinkaga ati ungiigua ngirangaririo ni aranga kena daipari umenye magaikia mai-ini gacwimu na daipa ona ko kauma ga kilo 6 kauma na kilo 16 kauma arutagwo mai-ini zimu mai megukona githuri-ini aya na leo ndonire nyite githuri magathie nda ale ndonire daipa luna daipa tondu me uthagi uguo aya ndonire no ekue ndithuru rita 4 ugia ucererwo na ngari kundu ati irenge iruri na nduri na kundu ngigura kibuyu mundu agura daipa 3 ugathie gaitiririo ndithuru ugoka hihira itangi aya daipa ni transport daipa ni transport
Ndoni nĩ horagia mwaki. Mwaki utari munene. Uikie ndaipa maĩ-inĩ umeikie hau. Ai gutie mwaki ungĩtiria marũrũ macio. Twita kamũramba. Yambagia gũita maĩ. Ageithia. Ali mũndũ gwĩtwa Rusho, Wanjiru wa Rusho. Ajira gũgeithia mũno. Ndageithika. Ageithio nĩ njamba ngĩtagwo Monde. Monde wa Kayole. Alegwĩrĩtwo gũgeithia mũno mũno nĩ mũndũ gwĩtwo ari mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Sami wa kũrĩa gwĩtagwo Makutano ma Elda Maravini. Ekũnjĩte gũgeithia mũno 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 mũno. Ndageithika mũno. Na to ũguo wika. Na gwĩrĩtwo gũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Moro Manchester. Sami Nyama wa Makutano ma Elda Maravini. Twarĩtie nake mũthenya wa ira araheanga kĩrĩra kidogo gĩa kũu Elda Maravini. Gĩa kũrĩa Elda Maravini. Arakĩhe kĩrĩra nginya gĩa kũrĩa gwĩtagwo Timboroa. Rĩu rĩ kũrũkũhe huma kũrũkũhe huma. Rĩu rĩ 11 na ndagĩka 33. Na ndĩ na ndagĩka 33 rĩ turonire mũthenya wa ira no over this weekend turonire ka video karacirculate mũno ka tuiretu Waitress twĩ kĩrabu kĩmwe kũrĩa Nyaikuru. Waitress nĩ airĩtu arĩa matũcabaga mĩkawa ĩno mĩnene na irabu ici nene. Yes. Itondũ hau hanyu rĩ ndũngĩkiuga hakĩrĩ Waitress mũthuri atĩ kamũkawa ka hau hanyu kena Waitress na nyina Kamau nowe chefu. Waitress ngiruga manavire wetiarĩ nĩaroka akĩhuraga mũtu agakũrĩa indathi na wamune mbia akamũkĩra nĩ atuĩka kacia. Ũcio ndũngĩkĩmwĩta Waitress. Waitress rĩ ndakĩraga haha mbere agathiĩ riko one acavaga gũkũ andũ-inĩ. Rĩu rĩ hena tuo tũirĩtu turonekire ira ngũcia video ĩraciagwo mũno ira tũirĩtu twĩ kũrĩa Naikuru kĩrabu kĩmwe twĩna tũmarinda na tũkuo twa thukuru. Tũmarinda na tũkuo twa thukuru nĩ mekĩraga tũkuo tũthimĩtwo na njĩra fulani. Twĩkwo mũhiano kwĩna sponsor mokĩte kũu kana andũ marendia product ciao nyeni magekĩrwo tũkuo tũhana kĩnyuo kĩwothe. Rĩrĩ ngĩ magekĩra tũrinda, rĩrĩ ngĩ magekĩra tũmĩthuru, rĩrĩ ngĩ magekĩra tũmini, rĩrĩ ngĩ magekĩra whatever. Rĩu rĩ ngwĩciria thĩinĩ wa spirit ũyũ rĩ magagĩkĩra tũkuo twakĩ twa thukuru. Ũndũ ũrĩa ũtanoneka gũkenia Akenya aingĩ. Ikanonire kaũndũ kau. Nĩ ndĩrakonire na okay tiga nĩ ithuĩ rĩmwe tũhũthagia uniform imwe rĩ uniform imwe nĩ holy. Some uniforms are holy. Ya thukuru ĩrĩ imwe yacio kũrĩ uniform holy na nĩ kũrĩ uniform cia authority. Uniform holy rĩ nĩ uniform ta ya thukuru robe ĩrĩa wona ya mũtungatĩri na mĩcibi wekĩraga kala robe ĩtagwo tena Gĩkũyũ kĩega kanjũ. One kanjũ nĩ karito kau gwethaga kanjũ na nguo ici wonaga itambaya ici wona igĩkĩrwo nĩ ma sisters ona kamunyamo na nĩ ndirĩra sister ũmwe tũmenyane nake nyona kanyamũ kau gako kenyitĩrĩire ku ndiganamenya kau mohaga ona ndirĩ ndakuhĩrĩria mekĩraga haha gagatũrũkana na thutha ndĩretha mũ sister ũmwe andarĩria ũrĩa ndĩciragia ta gakundĩkagwo na ikundo na hau thĩiniĩ kana kaburanda ta ka mask kana kohagwo sister othe mohe kamũcũndũ makoherera kamũthia-inĩ ka mũcũndũ. Ndĩciragia kohagwo ta nĩwakorereire ndagĩtarĩ iria ciĩkĩraga kanyamũ ha igũrũ metagwo sister. Ndwakorereire ndagĩtarĩ acio mekĩraga nguo cia white na harĩ kanyamũ mekĩraga ha igũrũ kahana rĩrĩ arĩa monanagio mabuku-inĩ story ũthomaga ũcio wa mabuku-inĩ rĩ niĩ ndamakorereire acio mekĩraga kanyamũ kau kahana ka ambulance haha taugaga nĩko gatũma ndagĩtarĩ ecirie wega. Rĩu rĩ icio nĩ uniform holy ona ya ndagĩtarĩ still a holy uniform icio ciothe tondũ nĩ ithaitagĩra muoyo. Ona kiremba ni uniform holy no riu ni twagicambicurire ni twikite maundu moru. Kiremba ni kiumite kategori-ini ya holy ni turatiga gugitua mani muraruta thiku imwe ukanina wiki ta inya ningĩ ugacokia
mara ningĩ atĩ ona nĩ ũraruta ũkanina wiki igĩrĩ ũtarĩ wagũrũka. Tene tiwe tiguo kwarĩ mũndũ agũrũkaga instant. Nja rĩngĩ ta ũmũikia twahũra nayo mũbira nĩ ũngĩcengwo he kaũndũ endaga kũnyita mũndũ mani mũikia akĩnyitwo kamũtwe akiuma kĩremba arorire na gũkũ gũtarĩ gwa gũbunga kĩara kĩamũ gĩkĩ nĩ manĩ kĩgũrũkagia mũndũ no ndakĩigana gũkĩgũrũka no ndonete biũ ndatigirie kĩndũ gĩkũrĩa kĩrĩ ndũngiuga arĩ miles away uma kũgũrũ Kandengi ngũka kwĩrwo wa uniform na ngwĩrwo wa kĩremba Kandengi rĩ nĩ ndiamĩwĩrĩtwa no yarĩ mũkũrinũ kĩrwo nĩwe no mũbira-inĩ kĩrwo nĩwe kũhũra kona mani ĩkĩgucia gĩkona kĩega gĩthi kĩgũrĩte gĩkĩngĩ ĩkĩingĩra thĩinĩ mwarimũ ngweta Mr. Muchiri akiuga atĩrĩrĩ ũcio mũkũrinũ ena riri no ateithie timu nĩguo rĩu nĩ mbaũ ĩmwe nĩ ndagĩka cia mbere na mũkũrinũ agĩkĩandĩkwo hakĩgĩa kona ĩngĩ akiuga nĩwe ũkũmĩchanja ngũmiuna nona harĩa yatiganĩte na goal post post ũrĩ kona yathire ũmotho mũthuri Mr. Muchiri akiuga ngũrinũ nĩ gĩki. Rĩu rĩ some uniforms are very very holy. Uniform ingĩ nacio rĩ cionanagia authority. Cionanagia authority hakoneka handũ uwe na authority ya borithi ya jeshi ya cibu icio ciothe nĩ cionanagia ya cibu nĩonagia ya cibu uniform ya cibu nĩonanagia authority na cibu agĩtue mũndũ cibu kĩrĩa uniform ya cibu mũigua gĩkombe no yonania watho nĩguo ndĩrona nake nĩ araruma ndũkũrĩ macibu motaga gĩkombe piũ onanagia watho nake akĩonania atĩrĩrĩ nĩ mũthingati waguo no gwamũkĩago-inĩ rĩ harĩ mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ kamũtĩ ga cibu kaugire handũ karehete mbara ĩtahana akĩhũthĩka ta gatharaita na nĩ karĩ koritũ nagathukirie kahũranire mbara ya ndagĩka ta ithano mwachathũragwo nako tanja na ticibu wĩnako kĩa moko-inĩ ma mwĩko nĩ akĩaga ũigĩrĩrĩki cibu ũcio nĩaga ũigĩrĩrĩki rĩu rĩ uniform yake nĩ okay reke rĩu tũke haha harĩ nginya cibu ũcio wa gakombe nĩ ithuĩ twagĩire rĩrĩ uniform citũ gĩtĩo tutongoretio nĩ borithi tondũ nĩo mambire gũgĩthũkia uniform yao anyway. Uniform ya borithi wagĩrĩire wamĩona rĩ ũkona ũgitĩri ũkona watho na ũkona kĩhoto na ũigĩrĩrĩki atĩ mũthigari ũcio oka ũrĩa igua tukĩra na thigari cia traffic nugo mahĩtia ti maku na ni ti makwa ukaigua atĩrĩrĩ tukĩreke mũthigari oke nawe ukauga reke mũthigari oke atutuithanie problem. That is what we are supposed to see. Na wona mũthigari ũcio na uniform oka o harĩa rĩ ukaigua ũrĩa uga rĩ nĩ mwaĩganĩra mũkaiguithania ũguo nĩguo angĩũka umone marehanĩte na mwene ngari o harĩa na wone magĩcenjania kĩndũ acoke akwĩre mahĩtia nĩ maku. Will you trust again? Tugathũkia uniform atĩa tugathũkia uniform ũguo tene biũ rĩ ũngĩathũkĩirwo nĩ ngari rĩ mũndũ amĩtindĩkaga ũgakinya road block-inĩ harĩa borithi rĩ ũkamĩiga hau tondũ nĩ ũramenya atĩa hau naho he na safety na mũgaikara hau na borithi icio thaa ici nĩ ũrĩa cia borithi no ciĩtĩkĩre mũikaranie hau nĩkĩ wona igĩkaria so tũgagĩthũkia uniform o toguo ũrona rĩu rĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka tũcambicũre ningĩ uniform ya primary tũngĩambĩrĩria kwendithia njohi uniform ĩyo irabu ciothe cia Kenya tuge nĩ cia thimu ũguo o andũ marĩendagia kĩrabu na uniform thĩndũra nĩ gũcambicũka nĩ tũkũrigwo. However hatikĩrĩ atĩ mahĩtia legal by the way is it uramenya kana
Rugia ki omuya oigari nionekaga clean omo yes kire adina di giritana ali doctor sine ta meha TC shi agedo yes nyamusi ne wekeri maundu wenda gwika kama maundu macio wenda gwika utari na uniform that means ne hari discipline eholdetwo na uniform tweherio guo which of course airetu acio ri kana management ya kuu ri ni rari mugaru na uguo tutanathie ri ndenda wambe wega scenario kamwe uguo horo wa discipline uinukite na gakogoyo ri ukore kada ndungimenya age utuku no warora wona yo ni uniform ni tuhoni twiri twikirite ka uniform ga thukuru what is your reaction maita maigiri a responsible citizen no wende kumenya atiri niki mureka ona waga gwika maundu maigiri ni uguikurukia gicicio umarore niki mareka urigu ciana tha ithatu cio tukucie na uniform ri are they stranded riu gicokio gitwira twirie iyo ngikora andu eri marugamite o hau matari uniform ndungimatinda it's none of your business na ona makiria ri ungikora handu ciana andu kirabu thiini makinyua njohi mena uniform ri irrespective of their size no ugie suspicion ni ukugia na suspicion ni ukuona ai hari kaundu kamwe urona atiri na haha kana ni muthuri ona tutu ni muthuri oi ene uniform na ti ashwari ti age kanitha kana ya keti mutungatiriti wa kanitha ti handu ngoro-ini yaku no mitaure uniform ya thukuru it is true nona kuri oguo ri kuri kindu gitagwo gimmicks gimmick iria cietagwo performance gimmicks ati mundu ucio ri atanyite gukenia andu na njira na gimmick ya atiriri uyu ni muthuri no ekira karinda anyita ekiraga karinda nigetha akenie andu aria mamwirораgira na karinda kau akaigua niguo wegega anyita aya iyo ni gimmick aikondu acio mareka uguo ri ta culture ya fashion ri kana gimmick teo ri it is not that much no yo with the light touch no erararare however ndingituika atiriri ni undu ungicokerwo na wende kugathiririo uthiathie because in future ya tuthie to another level because in future hihi tuire turigia tuire twa form 4 ni tugathie tuingire kirabu na twambiririe kunywa twina uniform twambiririe kunywa na uniform iyo ri tugeciria ni gimmick it is still a gimmick anakeri maitike kwenda kuha airetu acio no ni aruto niguo kuguo egethie na mbere kunene ri eventually gacoka gutuika no erehe mehia na muno engikobio ni irabu nyingi at the same time mostly during this tari back to school weekend ya back to school ri kirabu giothe ri tuge airetu akiona anake akio ri magakorwo na uniform ndio ni magututukania for sure no matutukanie na ona utuiko na ni koni riria nyua njohi ri ikoni nyuaga ndirauga koni nyuaga ndingenda kwenderio ni kairetu gekirite school uniform koni nyuaga kairetu kare ingenda kanyenderie ri ile koni nyuaga ingenda kairetu tajira we ngenda kwenderio ni kairetu kehumbite atia koni nyuaga kiria no ri wiki kirabu mutina mwanyi na irimu riu tutikire jeshi ko twenie we ni ndireho twiwe ngotoni
Gordoni uri ya mundu gwitwo gitau Jeff Munga ndari ho uri ni wa Maina aucio ni akorwo ho no ni Njuguna Njuguna ni akorwo ho ni kujo ola Benjamin ni akorwo ya Benjamin na Mukujo subscribe muiretu ungi wase kubuka ungienda kwenderio ni kairitu kehumbite atia we nie gekirite riri kamutoki na kamurinda aca kaureke kanyenderia ringi ureke na mutoki kaoka adiuma ureke na kamutoki karia gako kari gakiria kana karuriri kana waya meci kegathite o uri ungimwika una karuhiu ri no muthige tunyamu akaramunyita o ati kamutoki karia kanyita ire kero warora ri kero tuthundo takana nathi Ogerigo no ruto nyama twa thambutha na nduteme mutoki kau na kia kamurinda agatiga gikuhehe uru no gakoge kamuveroveti na ni ukuona gaturwo hanini kwaga mwatuka ni ugwati jeri compulsory nigetha ona riri akinyukie mitaso akinyukie tukinya tunini ho mitaso kidogo na nigetha riri riu ari na kari gateme ha mbere ri ni ukuhota kumutunga agiuka no mumagaria githii no mera uniform ri ndugikenerera ati agikurehera kiria agikurehera kinyuo na irabu ngani irathia nuchi haya ari kaundu kangi ndironire ni ngingiraga ku ni undu wa performance ciakwa na ki ni kwini ngiri mundu wa gugi MC wa irabu-ini rimwe na rimwe no ni ria ndarihwo wega riu ndatigire gukirihia raithi nigetha ngitige guthi muno hari kaundu ndironire muriu na ni tukuoya kaundu kau ni nguguthomithia ni ndironire o irabu icio ri ni kuri na iritu angi marakorwo kuo wona wagura njohi nene ri maroka makiinaga moete tumatawa iguru ndio wamona na iko ya goro na kuri ndi mundu aratongorio nginya ni mbura kibodi hegenyuo mundu aguraga mani ukambia kurihio tene marona udari atia kana atia haite yetu turoka tukugemeirie tuoka uguo tuinite murio dueka idea kau gatware kuria kwambia mundu agura gikombe akareherwo uguo kajagi kairo ndio ni toka mutugo kega bado tondu ngikore hithite randio ndira ndurite nyumba ri akinywira hari akaunta-ini aranywira akaunta-ini ndari arainirwo cokola airetu moka methirite oguo one tawa warugamirwo hariwe mutingera ndaga madi riu ri waro wa uniform ri ni utige don't overdo reke ukinyio hau urakinyire na matigake gutindirirwo muno nao nao matigatindirirwo muno is a cultural gimmick it's a cultural gimmick tutikamamene matigaye gutindirirwo ati magiukiririe ati nginya mekagwo investigation ya ngaki tutingienda irabu ciothe igike uguo tondu ariri unfortunately ni atiriri guo icio ri icio marekirite ri gutire thukuru ngiota ku identify nacio na njira kone hariri ni hangire naga problem uguo na ithu tukire irabu ri tutigaki overdo tondu rucio kirabu kingiri na wene irabu icio ri matigake guthingireria airetu taguo gukwihehe weno ri marinda matigekirwo ona wena irabu na inyuire urora airetu aya kuri ndi murakimehubithia njaga muno oi na twiri nyumu matumagira nguo na niguo heho egeire riu muiretu ikarite haha na ni matireka maikare thi arugamite hana gakuo gakuhire ta kuria gwitu Nyeri heho niguo egeire na ni guti kindu kiuru utangienda kuona hakuhi tariu ninge muiretu ena kamini mena kigimbi
mani na kiravu gikundu garden mani nginya riri kwina karuthuthu kare kahana kibi karamunyita ugo butu na maguru ni akirirwo muthe ni weekend ni Saturday garden turendia na mini umwire tu aroka gukwenderia kindu nginya nduramenya niki arakwenderia kigembe na ndio mekirite nginya guku mani twa moko kaire tukenyitanirio na irabu na inyuire keire mwe mekire tumihuto mani olahi kone garden kwa jata nene yanyu ganya ndaro ni mugugituragĩra iretu acio arimwe maundu ni marituhaga no kaigua ati ni maingihire muno ukaigua ati ni wagia na mahuthiro magatagati wa mweri riu ta haha turi ano ahutia ngoini ukaigua nduri ona ki angikorwo wandikitwo wira thiini wa honge itiganite cia githirikari ari ni wega ugithikiriria ndeto njega ya MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa rutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo cia hina hi thiini wa thimu ya guoko na ruo na mituki ko gutikoragwo maratathi rifando zona kana payslips mundu avataraga kuneana neguo aheo ngombo kile unavatara no thimu yaku ya guoko peke yake uraheo ngombo cia hina hi cia nginyagia ciringi 20 na ihe rimwe toguo wika mbeca icio coka kurengwo mushara-ini wa mweri uria ukurumirira riu ngikorwo ri thiini wa system ani wega ukimenya ati ndukae gwithenia hindi ingi ani tondu ni ugite murata mweru uragukombera mbeca witagwo MyMobi urabatara kiu ni kiuria kiega urabatara maritwa maku payroll number na ninge namba yaku ya kibande na of course thimu yaku anigetha mbeca ciaku citumwo imwe kwa imwe thiini wa thimu yaku ya guoko no wiyandikithie ihinda riothe muthenya utuko weekend ukiona mubira wa CHAN ona kana utuko kana thiguku nduri hindi ona imwe ugiretio kwiyandikithia kwa MyMobi. MyMobi amukira mbeca cia narua na mituki star 531 hash star 531 hash star 531 hash awoe ngombo cia kuma kwa MyMobi. MyMobi quick cash bila drama kwa MyMobi ukosote. In football, wins zina come in different forms, A goal, defense move ya power, extra minutes, team yako ikiinua trophy, na of course your winning bet slip. Ukiekelea Shabiki.com unapata boost ya hadi 1000% kwa multi because si unajua the more the merrier. Usipanic. Bet moja ikiungua kwa multi bet ya games 5 or more, unapata up to 1000% cashback. Sahi, hata heartbreak iko na refund maze. Na pia mambo ni double kila Sunday cause tuna double your first deposit of the day. Halafu Monday hakuna blues anymore. Tuna give 10% refund ya stake yako kwa all lost bets za wiki. Na tukimalizia, jijenge na EPL on Shabiki.com. Kamata 100k weekly plus daily cash prizes. Wekelea na Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mubui wa bari ya Mbu Gikuyu oi undu ni wokari tugutie o haria turatigeire matathi iguru matathi nini ni urarikirie kweri no to kihuta wina tukimere atiri tutigagicoka thutha ka tucokere ndeto matathi ma ni mamenyete muma wathuria matathi muguru na ni mari maundu mangika matangikwo ni kiathi kiogotho niguo wana kihikiruite gita ana mumo ndana kihi thiini wa makiriti kana ana mwanake ndana mwanaka wa mumo ito mwanaka wa mumo ri ona ni aria maruire iyo kana kimera giki ni mumo kana ito ni gitirui ena iruire ikiruite nigetha magituike ni mumo riu uyu ti mumo acha na ti mwanake gatagati-ini kuringana na makiriti make no ni uko gikuyu wa haria kinyeta haria thurire ndangika magongona mange tondu
tondu turaiga riu ni muthuri wa matathi nini na ndangithie na rika kuriania na rika ria Kiambi Kiogotho na cira wao ndangicira acha kwa mwana ta riu muthuri wa Kiambi Kiogotho angiahurire muka kana ahure muka to muthi ndangicirithio ni Kiambi Kiogotho acha ni kumucirithia kimenya uma no gitingitua ugutua ni matathi na ndugutua ni matathi nini ugutua ni matathi nguru tondu kari ageke iguru hanini wa matawi wa Kiambi Kiogotho atire karakindire kana horo uriku atiruire kirira ya gucirithia mundu urahurire muka kana uragerire ngero ya muthemba uria aragerire riu matathire ino ru nguru ri na nio tukora ukiaria horo wayo biu ri ni akoragwo na hinya muno kumingira ni waregagira matathi-ini nini kahinda kanene tondu hena maundu maingi ukubatara kumenya ta riu ria igwaga kwiragwo ati hinga itikinyaga iraka na ithimo ciiragwo cikagwatithanio na matathi ri ciminaga ati ungirwo ukinye ithaka iuke waturanie Benjamin na muru wa nyina githaka uyu ona kwake kana kwiriire ku muma wa matathi ukwaria ma ukinya makinya matano aria wakinya haria na haria ukinya matano haria wakinya akorwo ni cira wa mundu uraire ng'ombe na ugo kana mwitha goka amini mundu makuringithio maringa thenge ko maringa thenge ndeto irokire uria irokire undu ucio muthuri wa matathi nguru ndeguthie kuheana na kou acha tondu waringithagio kiroko tene kana utuku na haria waringagirwo hatingira mundu ungitiga mundu wa kuringithia githathi kana kuringa thenge maundu ma megwikwo ni muthuri ucio na magathira riu no igwa hena maundu marikariku muno niguo mwanake angiaire muiritu ihu na ni atheraga kuga ni riake wira ucio wothe warutithagio waharagirio muthuri wa matathi ende warutithagio muthuri wa maturanguru maundu maya riu ni ekuhigira maundu maria atarawe eka matathi gaka matathi kanini tondu no nginya ambe arue na hake athuri a matathi ngoima ya gwitikirika nigetha akiingire ki matathi nguru uguo agakihakana nigetha aingire matathi nguru to nginya kiathuri ngoima otora twarira kwa tukiambiriria tukiga mwanake ri no nginya ngiahire kamatimu akone kiruire no nginya kinengere anake amu mwana membere tore onaga nduku ici metanagia ngũkũ to mbũri nĩ ciagire rĩu makĩreti macio rĩ to mũraka mũthuri wa matathi nini ekũhe matathi ngũrũ okũhe okĩrĩra burĩ takĩrĩ kĩa nyũkwa acha rĩu akinya hau rĩ matathi ĩyo rĩ hena maundu maria hau no gũkũranĩrwo mĩtĩ ĩrĩa yorogi na mĩtĩ ĩrĩa ya muma na mĩtĩ ya cira ũrĩa yaragĩrwo na yaragĩrwo kwanjia ha no igua athuri arĩa mekanua kahiũ atĩ horo kĩario rĩu athuri acio maruithagĩrio matathi-inĩ nĩho aheagwo mũtĩ wa gwĩkĩra kanua wa gũkira no abundithagio nyama ĩrĩa ĩtagwo thenge twari tareke nyambe ngwĩre tondũ Njũgũna haha rĩ kwa Irimũ rĩ ahota kũigua tarĩ kũrua kũrĩa gwa kũrua nĩ kũhĩgio kĩrĩra ithe tiguo ũrauga aruithirio hau nĩ namenya ũrĩa kũmenya ti ũhoro wake yakĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ
we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atinywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Riu ni thina cara hwaini guku ceceni yaku na tobe tuge matemo ni twabe twamukire matemo mainikirira uguo githaa kia muico tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Thina cara mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Mogene Motare Inoro FM Inoro hwaini. Ni thinacara cia hwaini matemo ma mohoro. Ngucanio iria ikoretwo ho gatagati ka University ya KU na thibitari ya KU Referral ni ireketie gũtuithanio ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte arutwo a kothi cia ũrigitani thukuru-inĩ ũcio wa KU mambĩrĩrie gũthomera thibitari-inĩ ĩyo. Na arũgamĩrĩri a thibitari ĩyo maugĩte rĩu nĩ ikinya rĩa bata harĩ ũnyitanĩri na thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ kuona thibitari ĩyo yakĩtwo na muoroto wa kũgacĩrithia mathomo ma ũrigitani. Na tore Werũ wa Mwangi aratarĩria arutwo maugĩte nĩ mahũmũkĩte amu makoretwo na ihinda iritũ gũthomera mathibitari-inĩ ma Kiambu rĩrĩ gũkoretwo na mũgomo wa arigitani ũndũ ũrĩa ona ũkoretwo ũgirĩtie nginyagia meke igeranio ciao. Arutwo a kothi cia ũrigitani University-inĩ ya KU rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kuona nĩ manjĩtie mathomo mao thibitari-inĩ mũnene wa KU TRH thutha wa ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ka university na thibitari ĩyo gũtuithanio. My name is Vincent Ochieng and it's been around 13 years that we've been fighting for this hospital. It's been a lot of work to the extent 2 years ago we went to the parliament with a petition to gain access to the hospital itself and also to regain back this academic block. Arutwo aya makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩrwo na gũcerio thibitari-inĩ ũyũ magwĩte ndũgamano ĩyo yarĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria mathomo mao kuona iramerĩkagĩrĩria thibitari-inĩ mũnene wa Kiambu ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri arĩ hamwe na mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo kuo kwa makĩria ma mĩeri 3. Njĩtagwo Karen Wanjirũ. Hii strike inasumbua sana students. It's very difficult. Mũrathiĩ thibitarĩ mũgakora itanda citirĩ na andũ rĩu ũkarigwo rĩu ona gũtirĩ mũndũ wa gũthiĩ gũ clerk hakuna patients wa kuuliza maswali madagĩtarĩ matirĩ kuo ma consultants matirĩ kuo koguo mũraingĩra kũu mũronekana ntamwe confused. Magwĩte gũthomera thibitari-inĩ wa KU nĩ gũkũmaguna na njĩra nene na gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ kuona thibitari ũyũ ũrĩ na macini cia kĩrĩu cia ũrigiti na ũthuthuria. KTRH is a good facility with good equipment, good doctors, patients and also in terms of quality of education it's the best. Mwanini wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ũyũ ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte arutwo 200 nĩo mamũkĩrĩtwo akĩongerera kuuga atĩ angĩ makĩria nĩ mekwamũkĩrwo mweri ũkĩte. When this institution was started as a national referral facility, one of its main mandate is to provide teaching services and facilities to our medical schools to provide medical education. Riboti ceceni yaku na Inoro FM kuma KU Referral ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Makĩria macibu 8,000 nĩo marathiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo ma mwanya megiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri ũtuithania wa ngahĩha hamwe na mwathanĩre mwega thukuru-inĩ wa maabitha borithi wa Embakasi. Na macibu acio nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte wĩra-inĩ wao ĩrĩa nĩ hamwe na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na kwaga njĩra cia ũthii ũndũ ũrĩa minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen augĩte nĩ egũtigĩrĩra nĩ wetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya gũthomithia macibũ na anyinyi ao, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen araugire harĩ na bata macibũ othe kwamũkĩra ũrutani ũrĩa wagĩrĩire wĩgiĩ watho kũgacĩrithia ũgitĩri wao hamwe na kũmahe indo cia wĩra iria cimagĩrĩire nĩgetha kũhotithia motungata mao kũrĩ mũingĩ. We are committed to acquiring more motorcycles to support the mobility of our officers and improve your response time. We are also flagging off
thousands of pair of uniforms for chiefs and assistant chiefs to their counties. We are optimistic that this will not only boost the morale of the officers but contribute to improved image of government mashinani. Neuge wanyitirwo mbaru ni mwandiki mukaru wa ministry ya Raymond Omolo agitogeria werutiri wao thini wa gutungata muingi. We are security actors, legal aids, crisis managers, as well as nation builders. You are the eyes and the ears of government at the grassroots, and this is why we are taking these deliberate steps. Mwenaine wao muingi ni utogeire tafarira ici ukiuga mashifoni manyitaga itemi inene gutigirira ni kwagĩa na thayu matũra-inĩ. Kazi yao imekuwa ni na changamoto mingi, manake hawapewi training ya kutosha. Manake kama unavyojua, chief ndio utatua shida zote za mwananchi pale chini, kutokea kwa mambo ya mashamba, mambo ya ndoa na mambo ambao pia yanahusu eneo lake. Kwa hivyo chief pewa mamlaka na nguvu zaidi itaweza kuboresha huduma za serikali. Huu ni muhimu, maana yeye anaweza kujua wale majambazi wadogo ambao wanasumbua na kuwatambua kwa haraka. Ndio na kuri uguo muingi uthingireirie hari bata macifo ya makoro makiroro na njira ĩrĩa yagĩrĩire ari hamwe na kugacirithia ũgitĩri wao na thirikari gutigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra indo ciao cia wĩra nĩgetha kũhotithia ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Makiria matereba 20 ni mathĩtwo mekinye igoti-inĩ thutha wa kũnyitĩkana matarĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũkuua agendi kũmatwara nyanjara-inĩ cia nyamũ. One thutha wa bodi ĩrĩa ĩheanaga marũa macio ya Tourism Regulatory Authority gũtabania mũngũrũrio mwena wa Sonyiro kaunti-inĩ ya Narok, ũrĩa mwandĩkĩtwo wa Nyoike wa Mbũgua aratarĩria. Makiaria na andiki a mohoro matereba arĩa moima na marũa na indo iria ciothe ciendekanaga makiuga mũngũrũrio nĩ ũgũteithia mũno kweheria arĩa matakoragwo mahetwo marũa ma gũkuua ageni. Njĩtagwo Sami Kiruga, ndutaga wĩra wa gũkuua ageni. Kĩrĩa kĩrahanĩka haha nĩ operation ya TRA, Tourism Regulatory, makĩrora matereba marĩa kana guide arĩa matakorwo na marũa marĩa magĩrĩire ma gũkuua ageni, tondũ thĩinĩ wa watho no nginya ũkuue ageni na marũa magĩrĩire ma cukuru. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ maigagĩrĩra wĩra ũyũ wa matai na marũa, rĩu nĩkĩo mareka crackdown ĩno nĩgetha mone ũrĩa waruta wĩra wa tourism nĩ mũndũ qualified. Njĩtagwo Ndĩnditũ, director Incredible Africa Trails, na nĩ nda support nyamũ ĩno tondũ operation ĩno nĩ very important. We should have the right people doing the right job, tondũ gũkũ kũiyũrĩte andũ aingĩ mararuta biacara matarĩ marũa, ona irie guides na whatever. Nĩ wega tũkorwo twĩna the right document na mũndũ akorwo na failo with the relevant authority. Sami Kiruga akiuga aya nĩo mathiaga gũte ageni njĩra na ũndũ ũmwe ageni kwaga gũkena kuona ingĩ matingĩhota kwerethera ageni nginya mĩthemba ya nyamũ. Nĩ ndĩraũsupport mũno tondũ ingĩ maingagĩrĩra matirakenia ageni, rĩngĩ wera ũtware mũgeni hana agathiĩ akamũte, rĩngĩ mũgeni amũria mũnyamũ ũrĩa wĩtagwo ndarahota kuwa explain, nĩ mũgeni agakorwo akĩmũhe marks cia thĩ, rĩu mũgeni athi kwao bũrũri wa Kenya ũgakorwo ndũrĩ na andũ maigĩrĩkĩire wĩra-inĩ ũyũ. Stephen Nderitu akiuga ageni arĩa oima nao matete mbeca nyingĩ kuona we nĩ kũmoerera moereire kuona makinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege na arĩa marĩ mamakue matirĩ monekana. Ageni a ndĩ nao tarĩu maiyĩtwo about $95,000 na ndaora ndirona thirikari so far taboete any action, tondũ kuma ndaripotire case ĩno airport I have not seen anything happening. I forwarded the right document na ndirona ũndũ mũnene ũrathiĩ na mbere, so I'm hoping this operator is going to refund all the money, acokeria andũ acio mbeca ciao ciothe na oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kĩwatho. Rĩu matereba makĩria ma 20 nĩ mandĩkĩirwo marũa ma gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kwaga indo iria ciendekanaga. Ngĩripotera mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugĩcũa wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM
muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Yatiriri ni ukwenda ngari njeru ya family kana kugura kindu gya family icio nicio twitaga asset finance. No wende kuheo mbeca cia stock kana stock financing uretha fegi uretha tiegi ni family bank nirakwe mweke ucio wa gwibanga kana ukwenda asset finance stock financing turakurubuya nginya ugakinyaniria kioneki gyaku kumenya cia family bank itandara na ithu oru cine tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihuthira dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria ne nguthi hari kuhukia tutambi na kunina mirimu iria gumagira mimera. Dawa ya Herol Plus ihukagia tutambi ta ngũnga urimi-ini wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus hari nyanya, Diamond Back Moth hari kabici na ome hamwe na muthwa urimi-ini wa mira na muguka. Pico Carb ni dawa ya kunina mirimu ya Alinalate Bright hari waru na nyanya na murimu wa Purple Blotch urimi-ini wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazole ininaga mirimu ya mbaa na kimuhu urimi-ini waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ihukagia mirimu ya kimuhu urimi-ini wa mbale na ngano na mirimu ya mbaa urimi-ini wa waru na nyanya na ikanina maroro maria magumagira muguka na mira. Dawa ya True Star ihukagia mirimu ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee hari kahua. Ni undu horo makiria hura 0726245354. Ugima wa mwiri ni ihinda rĩa kumenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nituthiite na mbere muthikiriria itu gukorwo tugithie na mbere na kurora horo igi antenatal care na maundu ma mwana na macio mangi na Dr. Ikonya kuma Plainsview Hospital Ruiru agatuteithia na njira nene. Riu ndagitari muthikiriria getuma njuke guku nigetha twire atiriri ni kuri atumia taru kuria gwitu Laikipia ni njugaga nanga gutetera ati mathibitari maingi gutire ni dispensary na ungigakora Nyahururu ni kwĩ thibitari ria nene ni kuri ta Samburu na Pokot kuria gutare mathibitari. Atumia aya no macererwo guka thibitari tene tondu tikwenda kwao taringi ni tondu wa the geographical areas and scarcity uria kuhana. Riu mutumia toyo ni muritu na ni arafatarania kugia mwana na agire thibitari. Ni tuge ni acererwo guka thibitari ona he ungi nake na thibitari hauja no ni uria kamamiriria so agakorwo ati hita ringi ndanagira mwana thibitari. Fata wa mutumia ohete nda guka thibitari tene ni uriku na guka thibitari no na to tene ta thibitari ni ni wega muno wa boy thengio ni undu wa guka gikaro giki ni wega muno mutumia wothe amenye ati ekurikia kuohanda na mahinda make ni makinya makuheo mwana kwina fata muno mutumia ucio aherwo mwana thibitari tondu kwina dangers iria cionekanaga mutumia akireba kana mutumia akigia mwana na maundu macio no matei muno ateithikire thibitari-ini. Koguo ri aikorwo ndukoretwo na complication yo yothe antenatal ri no uke thibitari wakinyia 40 weeks ukorwo wi thibitari kana ungeigua ruo kana ungiuma mai uthie thibitari kana he kabuku-ini karia tuheaga andu ka antenatal ni gakoragwo na danger science handu monanagia danger science ukerwo mundu angireo ni mutwe muno thie thibitari mundu angikorwo mai ni moima thie thibitari ungiona thakame thie thibitari ungigwa mwana ndarathaka wega thie thibitari koguo kabuku ni gakorwo ka explain the danger science no ikorwo gutiri undu mundu onete ri wakinyia 40 weeks ri 41 ri no thie thibitari
angikorwo ndwajite kuigwa ruo. Haya ni hari kindu mutwandikagira gitagwo EDD, expected date of delivery. Ufatie kumenya EDD atia ni mutwandikagira ingihitukia muno ithi nginya ha, inginyiha muno inyihire nginya ha. EDD ire tuheanaga twa calculate 40 weeks kuma riria mutumia on the last periods. Koguo ri tugaga atiriri mutumia no aheo mwana 40 plus or minus 2. No tuti encourageaga muno mundu akirie matuku. Tondu uri ugukiria matuku noguo mwana araneneha noguo kugia na mathina maingi. Koguo kuma 38 weeks ni ura expect guthi into labor anytime. So by 41 weeks if no labor then wagwo ni guthi thibitari nigetha ndagitari amenye uri ukuheo mwana. Okay. Mundu agikiria hari ugwati, gukiria hari no ugwati. Ugikiria tondu umenye hena placenta. Na placenta ni rathie gikaga atia it is aging. Koguo ri ni gukinya handu mwana hote ku aremwo ni ku get enough food and oxygen ni undu wa aging of the placenta. Koguo ni wega matuko mathira the best ni mwana ekate oime niguo hindire hitare ngiungira mutumia we kunene na ni ohete nda ungimutara ati iguru rigi kwihariria gugathie thibitari tene ndakaneterere ruo rukire. Tungitara mutumia atiriri mahinda maku mathira maria wiritwo ni ndagitari ri thie thibitari yo tene tiga gweterera ruo mucie tondu kuria atumia maigaga megweterera kinya mai mariuma mari mucie that is very dangerous. Nikaba ukuhiririe ndagitari nigetha onongoro ni guthi into labor you are monitored urorwo wega nigetha ugie kana kega. Good. Na nigatho cia mwanya na nginyagia hau uguo turi tugacokia ngatho ni tondu wa kunyitana hamwe na ithuĩ. Ugima mwega wa mwĩrĩ ni kirathimo na Dr. Jane Konya kuma Plainsview Hospital mwĩra wa Ruiro niwe uma hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Njitagwo Wambui wa Muturi. Bye bye, God bless you. Ugima wa mwĩrĩ, wimenye, wituberie na wikare wega. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere, no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are hihi ahareria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuruta gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itu ya mohoro na tabarĩra ya kwaduka o mũthenya wa Jumamothi ũkireherwo nĩ mũgũre wa Karuiro, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Mbeca iria Kenya iria marutaga wĩra nja wa bũrũri iria maratumire mweri mũhĩtũku nĩ iragũire kuma ciringi birioni 55 thĩinĩ wa mweri wetandatũ nginya ciringi birioni 53 mweri wa mũgwanja. Mbeca icio ningĩ cirĩ thĩ ikĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku iria ciarĩ ciringi birioni 53 na milioni 900. No na ũkĩrora ũguo mbeca iria ciatũmirwo bũrũri-inĩ mĩeri 12 mĩhĩtũku kuma mweri wa 12 mwaka mũhĩtũku nĩirongererekire kuma ciringi birioni 594 na milioni 400 nginya ciringi birioni 663 na milioni 400. Nĩ ndeto ĩno nĩ itemi inene harĩ ya Kenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri harĩ ũcenjania wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ukinyanĩria Safaricom mahotanĩte ta kambuni ĩrĩa njega ya ũhũthĩri wa nenda-inĩ ya digital technology gĩtarũ-inĩ kĩa Africa mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa CIPS Africa Excellence and Procurement and Supply Awards, ningĩ kambuni nĩ ihotanĩte ũthundũri wa kũhũthĩra AI harĩ ũtambia wa thoko, ũthuthuria ũroyaga makĩria ma mweri ũmwe na rĩu ũroya ndagĩka 10 na kwenyũkia ũheani wa gũtua matua ma kũheana tenda na kandarathi. Mũgamĩrĩri mũnene wa Safaricom Peter Ndegwa augĩte ũhotani ũyũ ũramahe mwĩhoko wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtuĩka njorua cia ũhũthĩri wa ũthundũri gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ũgĩkinyia mwaka wa 2030. Ngorono ya wonjoria.
arĩmi a iria kuma ndĩrĩ ya Kirinyaga nĩ morotete kambuni ya iria ya KCC nĩ kwa gũkinyanĩria kĩranĩro kĩrĩa thirikari yamerire kũmagũragĩra iria rĩao ciringi 50 harĩ oro lita ya iria. Maugĩte makoretwo makĩgũrĩrwo iria rĩao ciringi 45 harĩ oro lita, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria. Marĩtie ũthutha wa kamĩtĩ njerũ kuoya ũramati wa ndĩrĩ ya Kirinyaga. Ndora makoretwo matũgũithĩtie mũno ta Kirinyaga Dairy nĩ KCC. Tondũ irio rĩkoretwo rĩkĩrĩ gwa KCC nĩ twapromisirwe iria rĩkarebo kuma 50 kwambata na thaici KCC iratũrĩba iria na thiringi 45 gũcoka na thĩ. No twende gũkorwo mikakati kana mĩtaratara mĩega thĩinĩ wa KCC arĩa tũtwaragĩra iria ritũ na nĩgetha arĩmi mitũ mabote kũrĩbwo tene, tondũ mũrĩmi angĩrĩbwo tene ng'ombe yake nĩ ĩkũbota kũgũrĩra irio wega, mũrĩmi angĩrĩbwo tene iria nĩ ĩkũbota kũthiĩ na gũthomithia ciana wega. Mbeca cia mũrĩmi ciacerithĩrio ndĩri ĩtĩrarĩ na kĩgĩna tũroyaga overdraft nĩguo tũkarĩba na tũrarĩbaga andũ amwe no matirabotaga kũrĩbĩka nĩ tondũ mbeca irakoragwo inini. Tarĩu kuna andũ ma mweri wa kana tũtemarĩbu wa gatano wa gatandatũ kinya bau tũrĩ ku andũ matarĩ marĩbo mbeca ciao, no nĩ tũragĩa na imani kamĩtĩ ĩno yathurwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũbota kũrĩba kinya mbeca icio cia thutha. Tũrenda iria ritũ mbere rĩa mbere ongerero nĩguo andũ arĩa morĩte macoke rĩtuĩke iria rĩa kũrĩhago o mũico tũgakorwo nĩ tũrarĩho nĩguo andũ macoke. Twĩna mĩeri ĩtanyiheire 3 tũtarĩ twaheo mbeca. Kũrĩ niĩ nĩ ndacokia ngatho mũthima bengi mũthimo kĩroraga notisi citũ kũrĩa cigĩtwo mũrore muone kũrĩa marĩte mbeca makĩbutaga kũrĩa kũngĩ makĩhithaga mũmakinyĩre mbeca iria menacio matucokerie. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inooro FM, shesheni yakwe. Baby love. Wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania on the beat Gayo bira iguru na thi agicoka kiumba ndu nowe baby akubire muthenya waku special ndarora tumaitho twaku ndarora ga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwe gatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũ no nyũmba ngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga okahora reke Ngai atwakĩre no okahora I just wanna let you know baby Kone Jehova yo nyumba nĩrũgamaga okahora reke Ngai atwakĩre no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa
gutire kendo kana mundu kingehota gututigithania hakuna kama we kendo wakwa mabebe hakuna kama we The Prince na mudogo to Muringi rwetagwo wakwa waku rwetagwo wakwa waku yes wakinya ndeka 27 thutha tha thinacara hwaine guku ni kwa Inoro twaigua wega ni gucagura na guthikiriria guku ceceni hakuhi nawe ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino na Karwimbo Mukurino ni ageithio muno no ni mundu gwitwo riri hiro arusho ajira kwao kule kundu gwitoka ngari mbura tigatu arauga kwi mbura nene muno mbura ngeri bururi wothe no mbura ikuna na mbura eno ri niyo tukuhara nayo irio cia mambura ni weno ino ni ikoragwo ire short lanes ici riu ino ni ndakwira ita mbura ya thingura ino erauga ni ya thingura etagwo thingura wona yarikia kura ri riu gutikugia na kibihi ndingi ndoro riu ni oma yukaga kaura mbura nene igathambia ndoro yothe na igathambia matu niyo itagwo thingura ino ni ya thingura ni short lanes cia nginya o Christmas oginyagia tene tuli anini ri tugithie bica ri ni twakoragwo kwina ndaka bica atia tugithie bica guthie bica atia guthie kuhurwo bica cia thiguku riu ukiuga mugithie bica kaingi kuhurwo ri ukiuga kuhurwo bica ri yonekaga tari no entertainment riu no ya gukena no ukiuga wathie bica ri mundu oneka tari ya thibitari ati wero atia ndatumwo bica no ukiuga ndero ngahurwo bica ri mundu igua atari gwikenia no gutumwo bica ri wero atia ndatumwo bica wathia bica inyui kuhurwo bica fana mutithia bica muri ciana ithui mami ndari na luxuries icio kuhurwo bica ni luxury ni nene muno is it ithui twahuragwo bica riri mweri 12 na mweri 25 of the same year muno ni kuri mundu woka kuhura bica oka kamuhura ona gwitwa ri kamuhura actually mundu ahurire bica de hihi giogari na ni anahura riu ndi mugima uguo ri ari okuo gwitwa ta Karanja na ni ari kamondo Karanja wa bica ni akona kamondo ni akoragwo na kagoti ka mihuko mingi ni akoragwo na kafuku kau ni ka mathiri gutire mundu umwe wana urabica utakoragwo akirandura thiri throughout na harika hindi ciothe no thio murie nduikaragwo tai na thiri nja hindi ciothe harika ndaingi ciakora irio ni athuri riu ngwiciria ni athuri akorangu kidogo amwe tondu na hindi o makiri wa athuri matuhuraga bica kundu gwetagwo Jacaranda kundu gutwahuragirwo nikuo kwari the most prestigious photo studio na kuo irio ku nginya riu na twamithia riu twetuhitu ni ndekana kanini niko ndahuragwo riri kanengerwo kanyamu gakwenja ni kwa tu prop tu prop twakiria twa bica riu twandaikeno tu prop ri tuko twigiti gauni crown ino ya kiongo ya queen icio nicio prop cia riu prop cia tene ri ciari gicicio na kanyamu gakwenja nderu kanyamu gakwenja nderu mani bica huritwo ri ku Jacaranda kienjoguo nderu ndiukana kiiganatia kihigia ta miaka 5 no agitwikire warutire gutwika muthuri tene nginya rikio ri muko na tumitugo twa thuri tondu nginya ri ngumira na guku atimia ni manjiraga ari akurangu tondu ari andu ndari na guku wihumiririe ndari hiki atimia makenjira na wathie
Ugeithie muthuri ucio wa Inkarito. Ngĩmera tondũ ya njũgũ na mĩaka igana. Muthuri ucio nĩ mũniaru. Nĩ mũniaru. Onaga Vevente mwaka ũyũ rĩ. Ũyũ ũngĩ ndangĩhĩtia. Kĩmera nĩguo. Especially rĩ. Nĩ wega ũngĩrwo atĩrĩrĩ. Nĩ ũra sound gũkũra. Ngira gwĩrwo soundaga mwana. Ati uhana mwana. Njogona nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Ũcio waragia ta mwana. Kamenya atĩrĩrĩ, kwĩrwo nĩ ũra sound ta wĩ mũkũra kũrũrĩ. Na kwĩrwo ũra sound ta mwana rĩ. Ocio ciere ciĩna-inĩ ĩmwe. No direction ngũrani. Nĩ ngũrani direction. Ĩno nĩ compliment. Ĩno ĩngĩ nĩ kĩrumi. Gũtarĩ rĩ. Okay. Na nĩ kĩrumi gĩkorwo kĩrĩ kĩũru na athuri nĩ makwendwo matige mĩtugo ĩyo. Kana nĩ kĩhũthanio kana nĩ kĩ. Na ndiũĩ kana atumia nĩ makĩrumanaga ta ithuĩ. Ũguo ithuĩ turumanaga kana ũrĩa rĩmwe mũndũ arumagwo. Ndiũĩ kana atumia nĩ marumanaga atĩrĩ. Rĩu ũreka atĩa nawe ta mũthuri. Athuri marumanaga atĩa. Nĩguo wakwanja mũkĩaria ũhoro wa irio. Rĩu athuri mũgĩcigĩra irio. Tika discussion kega. Ati no ninĩire mũcere. Arĩa magũkĩte mbere nĩ matũninĩire cabaci. Anga no tika discussion igakorwo karĩ kega. Rĩu rĩmwe nĩ wĩigua mũthuri era ũrĩa ũngĩ atĩrĩ. Na rĩu nĩ ũgũthiĩ riko kũrĩ atumia. Atumia kana nĩ moranagia atĩrĩ riko. Nĩ ũgũthiĩ rũa-inĩ ta athuri. Karumi. Nĩ kũrĩ atumia ma-enjoyaga gũkorwo na athuri. Ndũrona mũtumia wĩkaga tũndũ mwĩkĩre wake nĩ mwĩkĩre wa mũthuri piũ nginya wa mũrora ũrĩa areka. Wa mũrora ũrĩa areka. Nona mũtumia mũirĩtu nĩ mũirĩtu no nĩ aramenya akĩingĩra gĩcegũ kwa mbũri rĩ. Nĩ agwĩkĩra tũningandi. Ũkona ekĩrĩte ningandi. Nginya ndũrũme yũkĩte kũmũtutha rĩ. Handũ hau gĩkabu aramĩigĩra gĩtende. Aramĩigĩra ndira. Mũtumia ũratuthwo nĩ ng'ombe handũ hau gĩkabu. Handũ hau gĩkabu kaigua wewe. Mami rĩ. Mami ũnyinyi-inĩ wake rĩ. Okire. Arĩ kĩndũ 6. Mami nĩ atũrathio rwa mami ũrĩa wĩrĩga gũcina magi. Kĩndũ 6. Mami rĩ agĩũka gwitũ at that time rĩ. Mbũri ciohagwo ngingo na mũkwa gathiĩ ũguo. Thutha mũtheri cikĩambia kuohwo kũgũrũ gũkũ kwa mbere. Na nĩ handathire ngĩona ciohetwo kũgũrũ gwa thutha tarĩ. Nĩ ciohagwo gwa thutha nĩkĩ? Nĩũreciria? Ciohagwo gwa thutha nĩrĩ. Yakinya harĩa mũkwa ũrakinya rĩ. Nĩ kũmura kwa neighbor. No we warora no njohe. Yoetwo kũhonwo yegucia wega ũrĩ. Rakinya kwa neighbor wega na ĩkamuramura mboga hau. Haha keheri-inĩ na ndũngĩhota gũprove tondũ ciake nĩohete. Rĩu mami rĩ, ĩno nĩ ndĩ kĩndũ 6. Agĩũka ahiũhĩrĩire. Nĩ muda thaa ĩmwe ĩkĩingĩra. Nĩ kwambĩti kũgĩa tũmairia. Twĩ na ndũrũme na ndĩarĩ hĩa. No nĩ aimbĩte o ini. Ona ini ũrĩa aimbaga o. Ĩtagwo marĩmbĩ. Ĩkahana marakara. Ndũrũme ta ĩyo rĩ. Ĩtagwo marĩmbĩ. Ĩtire ko imbĩte hakaniũrũ ta karĩ na ihĩndĩ ũguo. Ta kena ihĩndĩ. Nĩwe marĩmbĩ. Arabu ndĩanagia ta mbũri ya kawaida ĩkĩtũhagia. Ĩgĩkarũmĩra. Kitu ta kĩu tũgĩtia ũtakonye kĩugaga. Ũkĩama gĩtuĩte humbekerere. Rĩu rĩ. Gĩtuĩte humbekerere. Rĩu rĩ. Mũkũrũ rĩ. Agĩũka. Nĩ kwambĩti gũgĩa tũmairia thaa ĩmwe ĩ hakuhĩ kũingĩra. Mũkũrũ rĩ agĩũka ahiũhĩrĩire.
akĩnjũria atĩrĩrĩ Njuguna ndũrĩ ũraingĩria mbũri tondũ nĩaigua kĩania ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ingĩririo icio ingĩ ndatiga ndũrũme wamĩtiga ĩkĩ atĩa tondũ nĩĩrarũa mami akiuga atĩrĩrĩ ũhũrwo nĩ mbũri kawĩ mwana na ĩndĩ ĩyo rĩ emeharĩrĩria-inĩ makũnjakĩra thingira akiuga atĩ rĩu erĩ ona akĩgimara kĩ ũraruga ũruge kĩ mwana ũrarũrwo nĩ ndũrũme ũrarũrwo nĩ mbũri mbũri ĩkũrĩa gwĩka atĩa hienda mũtĩ mũnene ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiuma naguo ngĩmwĩra kĩũke mami ngĩmũne mũtĩ ũcio aroiga mũnene ngĩmũne no ndũrũme ĩyo rĩ nĩ yatũterrorizĩte for some time o ciana theri no ndĩrahũra andũ agima anyita rĩu mami rĩ agĩthiĩ na mũtĩ ũrĩa nayo rĩ kĩambĩrĩria kũrĩa inamĩte thĩ na nĩkwambĩtie kũgĩa tũmairia kumbe ĩrenda ohore mũkwa harĩa gatingĩ-inĩ ĩko rĩu nĩramenya rĩu ĩ free kũmĩhora nĩwona kũmĩohora ũguo gũcomora gacumarĩ kena mũkwa hamwe na ha igũrũ rĩ kena karingi ũguo na gacuma gethĩ karingi gaka nĩko mũkwa wohagwo nĩguo ndũkerigice ũrathiũrũrũkaga mami rĩ agĩkamunya agĩinamũka nako akĩmĩra agĩinamũka yamũgĩrĩire cuti ĩmwe kuma toro hau akĩmiugagĩrĩria we amĩraga atĩrĩrĩ eri no kwĩna tũmairia ndiramona wega erĩ no nĩ ndũrũme njirũ nĩ ndũrũme njirũ nake angĩena rinda mũirũ nĩndĩramenya me harĩa no ndĩrona marainaina o werĩ silhouette movie mũkũrũ rĩ nĩndĩrona atĩ ndũrũme nĩramũcokera thutha nake nĩamiugĩrĩria na akamiuma thutha amiuma thutha makinya merĩ rĩ ĩgacoka mangĩ merĩ na kũrĩa we na hĩndĩ ena mũtĩ ũguo akiona atĩrĩ angeno rĩ ũndũ ũrĩa arĩka nĩ kũmĩringa ũmwe mwega arĩke tuyũke yamũkuhĩrĩria rĩ amĩringe mũkũrũ rĩ akĩoya rĩu na moko merĩ akĩwoya werĩ na moko merĩ ũũ akĩmĩraga we ĩgĩũka nĩguo gwĩtũmairia angona ake ndahotire gũtaima wega ũthiũ rĩu rĩ o munyaka ũguo rĩ mũkũrũ rĩ agĩkorwo atĩrĩrĩ magũrũ make matirĩ hamwe ũũ ũndũ ingĩũke mũgũthĩte magũrũ nĩ agwĩkinyĩire wega ũũ agatagana ũũ nĩgetha oke amĩringĩte rĩu rĩ mani yanyitire rinda yathire nake ta kuma ha nginya hau thome ĩmũkuĩte na kĩarorete na thutha tamũthuri agũthĩtwo nĩ nduthi kĩrĩa rĩu kĩamũrakaririe biũ harĩa ciaingĩraga rĩ harĩ na karũbaũ gakĩrĩte ũũ na kaiga no haiti ya mbũri rĩu ĩgĩthiĩ gĩtonya rĩu we agĩtigwo ũmenyaga mũkũrũ nĩ araiguire ruo wamwona mũthenya ũngĩ na mwendia wa mbunjĩri makĩng'ung'uana rathire ngĩmũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ mami akĩnjĩra cũguo
yaringitwo ngai na true to the word igana kunina matuku mekuri umona muthenya ungi na kanyora no kana igoti ria white ukona yanyitwo kuguru kwa mbere na gwa thutha ikoyo igoti ukaigwa mambia kwa ng'ung'uana mamithukio uri muguri ucio amithukio uri ukamenya ne kwendio biu ire ndio gatiriri ino nyanya ndingiona utiga mukuru mugurire nigetha rio tumuri utiga mugurire ri ithathatu na mukuru ari twero ukona tekuhonokera mbei na numenya kana ni endirio umenya ni endirio na mukuru na takiria wala mukuru na gakuo keru na yo karerwo karatu Odo kaigwa ringaringo mugongo kahiga kwa ni uriithi waku iyo ni ithire mbara ageithio uno gwitwo Dr. Kamau of Lanet mesalimika sana mwakusalimu acoka ageithio muno ane mundu ungi ugwitwo atiriri Alice Shiwa Ihenya nimesalimika sana ajiro mugithirie Shiro agaki na erwo congratulations yarathimitwo na kana gakairetu getagwo baby Aseline Wagaki ni ongena makai meri akiendagwo ni ngai ona andu truly wakaritwa kau Aseline wajiro wa warucio kuragia atiriri atikana nema that a train has a magnet or is it the railway and could it be possible that the magnet could have caused the accident? What are the chances? Magnet yake diranyita ona handi gutwikaga ati mugithi haha mbere ri ati okitwera gungienda ati mugithi ugwe ri uige king'otore ona ing'otore nyingi ng'otore ni ate kiria giteni na 10 cents tiuige hau coin ya 10 cents tiuige hau tondu ndinyitagwo ni magneti no ungigira mugithi cume ngio yothe ri hari ki magneti giko haha mbere kiunganagia cuma na riria mugithi urugamaga ri nona ndereba kana hau rungu agacioya agacingia gakunia icio riu maguthi kwendia scrap mari na ikanga riake gwĩciria nĩguo aramaanisha rĩu no uko arauga atiriri hau mugithi ni urathirite magneti hihi uragakũngania macuma macio urakinya okay nĩgwĩciria nĩ ũrĩ a modern train no yage gwĩkĩrwo baggage cia magneti kĩongo gĩtigwo no yage na nĩtũgũthi kũrĩa gwa KICD ona Kenya Institute of Curriculum Development acio nĩo madevelopaga kĩrĩa gĩgũthomwo in every class kana in every stage nĩo maugaga nĩ ndĩreciragia tũngĩthiĩ hau mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa wathĩka rũdi haha kwĩ ngara no tũthiĩ hau tũmere harĩ kĩndũ magũcenjia nĩmatige gũthomithia ciana atĩ train ĩtagwo gari la moshi it is true nĩ irarigwo mũno moshi ũyũ SGR-inĩ moshi matwĩre kana hihi SGR maramĩtwo gari la moshi na kana mĩũgithi yothe nĩ gari la moshi it is no that is true we need to inquire from them nigetha makona ũguo maramĩta rĩ wĩra ũcio tũhe mũndũ ũgwĩtwo no Bakari na Munene Nyaga ndio nigetha matuhe jina bora ndio la gari ya moshi tige gwitwa ati lile sio gari la moshi tena nginya ciana ugicionaga igithi githakaga wairimũ nĩ kambĩrĩirie gũthaka mũthako ũcio na meherie TV iria ĩkamong'o TV ya mũkonyo hekaire karaihũrĩtie microwave na nĩ wagĩrĩire gũkahe that is what is right actually that is what is right TV yake ya microwave na rĩu TV no na nĩ ũngĩ modify wega no tuĩke microwave ũrabatara kũmĩkĩra mota ya gũthiũrũrũka kũrĩa thĩinĩ tondũ nginya ũrugarĩ ũrĩa akoragwo naguo nĩ ta microwave by the way they also need to change that meherie rĩrĩ TV yo yake mũkonyo na thutha iyo nayo yehere mugithi matige kũwĩta gari la moshi na andũ arĩa othe nao marahũthĩra moto cukuru iria ciothe irahũthĩra moto elimu ni ngao nayo yeherio ngao wewe unaona ngao ikihũthĩka ona ni ciana ni ciwe ngao niki
ona nä iramä handu ona nä irä ciona atä bata wayo rä u ciana nä cirwo ona elimu ni mwangaza ona mwangaza ndume ĩrĩa yagĩire gĩthomo-inĩ tiga nä yeherio rä u nä mandä kä atä rä hau elimu ni internet elimu ni SMS elimu ni wifi tundu na twega thikå ici ĩra elimu ni ngawa elimu ni mwangaza na nĩguo gĩthomo gĩtumanire rĩ naguo kĩgĩire nduma gũkĩgĩire nduma na gakĩrĩa rĩ ga preparatory gakinyĩte 3 rĩ kana ga preparatory ũguo kamondani ona ũkagĩa elimu ni mubaba nehote kũrũgamĩrĩra mabata ma icenio rĩa thũgũri tukimurika thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakweithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inooro FM ni ihinda rĩa gũcenia thũgũri niĩ ngetwo Wambui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki na no ndĩraikũrũka kĩanda gĩkĩ ngambata rũgongo rũrĩa ngĩenda kũng'etia ahũri a biacara ũrĩa makoretwo magĩka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũmahoera ona kũnyitĩra mawĩra mao tũgakorwo na ithuĩ no tũramenya kwĩna mĩeke ĩrĩ okuo andũ mangĩhota gũkorwo makĩhũthĩra na mateithĩke. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kĩanda gĩa Kamũkũnji na nĩngwenda ũcemanie na mũndũ ndacemania nake akĩruta wĩra wake mwega takĩ na ndamũkorwo haha rũgongo no nĩ gwĩgũtarĩria hetagwo atĩa. Twĩre kwa marĩtwa maku. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Faith Nduta, ndutaga wĩra gũkũ kwa Richa Enterprises. Tũkoragwo gũkũ Kamũkũnji kũrĩa hakuhĩ na Kamũkũnji Police Station. Tũrĩ na nduka building ĩtagwo Star Mall, the second floor shop F17. No tũrĩ na nduka kũrĩa building ĩngĩ ĩtagwo basement, twĩna nduka ĩkona na twĩna nduka gũkũ Hilson Plaza hakuhĩ na Total petrol station ĩno haha Koinange, Hilson Plaza, mezzanine floor M19. Na no tũrĩ na nduka ĩngĩ kũrĩa town building harĩa Ronald Gara ĩtagwo RNG Plaza, second floor shop S51. Na wĩra ũrĩa ũrarutĩra thĩinĩ wa nduka icio ciothe nĩ wa kwendia toys? Twendagia toys, indo ciothe cia gũkenia ciana na nĩtwendagia indo cia CBC, indo cia iria ciana cihũthagĩra cia kũmateithĩrĩria rĩrĩa marathoma me cukuru ciana ici nini. No twendagia indo cia party, cia birthday, cia mohiki na cia party o yothe mũndũ arenda gwĩka. Na no twendagia games, games cihũthagĩrwo nĩ andũ agima na ciana, games ta chess, monopoly na kandi iria igĩthakagwo iria cia gũkenia andũ na cia competition, icio ciothe nĩ twendagia. Na nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩingĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ gĩciria gĩkĩ nĩkĩo nguoya gĩa CBC, gĩkĩ nĩkĩo nguoya kĩa maũndũ marĩa mangĩ mũndũ endagwo akorwo ahingĩtie maũndũ marĩkũ ma thirikari? Nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩruta mawĩra ta maya tũrutaga, ũndũ wa mbere no nginya ũgĩkorwo ũhotete gũkorwo wĩiguithanĩirie na mwene building, ũgagĩkorwo wĩna nduka kana ũgakorwo wĩ tenant kũu, ũgakorwo ũkĩhotete kũhingia maũndũ marĩa mothe batiĩ gũkorwo ũkĩhingia as per the building, na bado ũgakĩhota gũkĩoya license. License ĩno nĩ ĩrĩa ya thirikari kũringana na thirikari ya kaunti ĩrĩa tũkĩrĩta rĩu ta gũkũ Nairobi nĩ tuoya license ciao nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩtĩkĩrio kũrutĩra biacara gũkũ. Ningĩ angĩgĩkorwo nĩ mũgĩbataraga gũkorwo mũkĩrĩ na loading bay kana parking nĩ mũrĩhagĩra license icio ciothe nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩrutĩra mĩrigo yanyu harĩa mũramĩrutĩra na tũgakĩrĩha nginya stores citũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo me requirements. Nĩ ndaigua ũkĩgweta kwa Richa Enterprises harĩa nduka ĩrĩ na nĩ ũraiguĩka nĩ ũrenda mũno kũgweta handũ hau nĩ harĩkũ? Hĩndĩ ũracagũra nĩgetha wĩige wĩra ũyũ waku rĩ warorire kĩ? Nĩgetha tũhote kũiga wĩra ũyũ twageretie maũndũ maingĩ hau kabere-inĩ, no nĩ twacokire tũkĩona kaba kwendia indo cia ciana tondũ ciana iciaragwo mũthenya, ciana icoka igathiĩ cukuru igathoma, nĩkĩo tũroraga maũndũ mao ma gĩthomo. Ta rĩu thaa ici ciana nĩ cireka ona ta rĩu nĩ tũrona ciana igĩthoma indo ta skating cukuru, co-curricular activities, nĩ mareka chess games. Ningĩ o ciana icio nĩ iracoka igakorwo nĩ marathoma maũndũ maya ma alphabet icio ciothe tũkarora. No mahũthagĩra pencils, coloring books, icio ciothe nĩ twendagia. Tũgĩcoka tũkĩona ciana ici nginya ci mũciĩ no marabatara gũtuĩka entertained, nĩkĩo tũmaheaga toys nĩgetha toys icio cikamahingũra meciria. Ta rĩu nĩ twendagia indo ta blocks cia gũteithia nginya ciana iria cina delayed milestones na iria ingĩ cina mawathe nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyanĩra hau. Macio nĩ maũndũ ma o mũthenya o mũthenya. Macio nĩmo maũndũ marĩa twarorire. No kũraigua Faith Nduta agĩkũgwetera wĩra ũrĩa wĩ handũ haha nĩ ũrakwĩrwo ti mũndũ mũtige na thutha nĩ mahinda, nĩ mũndũ ũramenya gũtwarana namo ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ nĩ ndaigua gweta mũndũ wetwo customer nĩ wa bata mũno. Hihi aku ũmonete na njĩra ĩrĩkũ? Customer itũ nĩ tũhoyaga Ngai o rũcinĩ twahingũra mĩrango atũrehere customer, nĩ mokaga makerehe o enyewe. O customer acio kũringana na ũrĩa twamaserve, kũringana na ũrĩa twamamũkĩra moka, nĩ matũrehagĩra customer angĩ oho magagĩcoka o enyewe.
ningĩ nĩ tũ advertise biacara citũ online na oho no tũkoragwo hĩndĩ online twĩkaga biacara citũ tũ advertise through WhatsApp nĩ tũkoragwo na WhatsApp groups twĩtaga Richa Enterprises nĩ twĩkĩraga status citũ cia WhatsApp nginya aruti itũ wĩra tũmetĩkĩrĩtie magekĩra status indo citũ iria tũrendia na oho nĩ tũkoragwo na TikTok page ĩtagwo Richa Enterprises koguo othe nĩ twĩkĩraga indo citũ nĩ tũhotaga gũkinyĩra customer itũ kũraihu na oho nĩ tũkoragwo na namba citũ cia thimũ iria tũkoragwo twĩkĩrĩte receipt-inĩ citũ nĩ citũmaga customer itũ mahote gũtũkinyĩra ningĩ customer angĩgũra na tũrĩhe na njĩra ya thimũ nĩ tũhotaga kũmũhũrĩra kana tũkamwandĩkĩra message ya appreciation nĩguo tũmwĩre nĩ twakena na agĩcoke rĩngĩ ũguo nĩguo tũhotaga gũkorwo tũkĩmakinyĩra na tondũ nĩ ũraigua tũrathiĩ tũkĩmatagia ndeto rĩ njĩtĩkĩria tũkinyie haha mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ tũkarutia haha nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtinda tũhote kũmenya we nawe wĩna hau rĩ ngwatanĩro yaku na Faith ĩngĩgũteithia atĩa nĩgetha nawe ũkorwo wĩ biacara-inĩ take ĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu. Hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247#, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. President Ruto nĩ athonjeire gĩkundi kĩa mbunge arĩa aroiga metumĩrĩire mũtugo wa gwĩtagia mahaki mbunge. Arutwo a kothi cia ũrigitani university-inĩ wa KU gwĩtĩkĩrio gũthomagĩra thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa KU. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa Raila Odinga rĩa kwenda gĩthomo gĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũũra. Maiteke ngũthomere ya mbere rĩngĩ. President Ruto gũthiĩ na mbere na gũthonjera ambunge arĩa aroiga metumĩrĩire mũtugo wa gwĩtagia mũrungura kũu mbunge. Tũgũcenjia kiugo kĩu mũrungura nĩ ũndũ wa gĩtaũ. Rĩu tũgũcoka gwĩta kĩinua mũgongo. Ambunge nĩmarendia kĩinua mũgongo. Marirutu haroiga atĩrĩrĩ, ona atĩ nginya ngavana wĩna mahĩtia matune ta gakarakũ. Arero aihũre ndaũ atĩ nginya rĩrĩ amba gũtũmĩrwo ciũria akerwo atĩ nĩguo njeheri 4 na 5 rĩ ciũria namba 4 na 5 tũmangirie ite haha mũthuri. Atĩ arĩ ngavana wa Karirio 150 milioni marutaga kũ? Mbeca citũ njuguna ti marutaga kũ? Milioni 150 irauma kũ ithi tigatuka-inĩ kaya ka nyina wa Irimũ? Ũrĩa irauma kũ kũngĩ?
kawithi ti kamuradi au no tugire atirĩtwo hamwe Jeicho Chimiro macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩtũhobanagĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na mangĩ magacũngĩrĩria hathara, no wĩna First Assurance maũndũ maku mothe nĩ marũmbũiye. Kwa ihinda rĩa mĩaka 95 tũkoretwo tũrĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Amũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, wĩyandĩkithie na Moto Insurance online, wĩyeheranie na kwĩhũria maratathi. Kenerera First Med Cover ĩrĩa nĩ cover ya kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ mwega wĩgiĩ cover ĩno nĩ atĩ no ũmĩhũthĩre mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ harĩ motungata ma inpatient na outpatient. Kũrĩ ahũri biacara nini kana SMEs, amũkĩra First Afya Biashara ĩrĩa nĩ cover yandĩkwo 3 nginyagia 20 na hatirĩ ihinda rĩa gweterera ona kana co-payment. Ndũgetĩkĩre kũhobanĩrio nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ. Cerera firstassurance.co.ke ũmũthĩ. First Assurance tũkoretwo tũgĩkũhe thayũ wa meciria kwa ihinda rĩa mĩaka 95. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Tũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-633-5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner.
shua kwendeka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona, ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247#, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Rai mwe hwaini na waino na ndu ikuingira oguo ri no ageithio muno ni njamba ndatakwa muno etagwo Mwathi ni ndageithika muno ageithia muno akuria gwitu Kombera. Nimesalimika sana. Ageithio muno na kairitu getagwo Elsie Kanjoroge ndageithika. Ageithio ni kijana wa Embu Stella Francis na ngwiritwo ngugeithia muno muthuri etagwo Waweru wa Umoja Serious. Nimesalimika. Memsalimu kabisa. Leo ni thaa imwe atiri udunge tuigwe muhoro nutukire no ndungi thutha ucio ithio no twirire muthikiriria tigwo na wega riu twi hamwe ningi wiki ino yothe tugutwara na wega Ngai atukinyanirie na tuige ho ni njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimio mo wa kurotero ciana ni kwihang'ira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro riu uguo thaa imwe hwaine mohoro na njira ndaya thutha ucio ni mukumenyithio ukigena ihinda riega ni thaa imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. President Ruto no athiĩte na mbere na gũthonjera ambunge kũrũmĩrĩra mũtugo wao wa gwĩtagia mahaki cikaro-inĩ cia mbunge. Arutwo kothi cia ũrigitani university-inĩ ya KU rĩu nĩ metĩkĩrĩtio gũthomera thibitarĩ-inĩ ya KU Rifaro, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa Raila Odinga rĩa kwenda gĩthomo gwĩthamĩria thirikari-inĩ cia matũũra. They are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Vile government ilisema school fee ya university imekuwa reduced, saa hii advance hatujajua yenye tumekuwa replaced. Hii strike inasumbua sana students. Umuradi tivitari mwakora itadastire na ndo tondu ingi maingagirira matiyake ni ageni ringi wero twale mugeni handa hana agathi akamute. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithĩranĩte. President William Ruto oro rĩngĩ nĩ athonjeire ambunge kũrũmĩrĩra mũtugo wao wa gwĩtagia mahaki hĩndĩ ya cikaro cia gũthũrima atongoria a ikĩro itiganĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na rĩrĩ tirita kana rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ president arang'ethera ambunge kũrĩa rĩu ehĩtĩte gũtacũkĩrĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũtheremia mũtugo ũcio. Hamwe na ũguo president ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA
marĩ na mũtongoria wake makĩũdia Raila Odinga nĩ meranĩire kũgacĩrithia thiritũ gatagatĩ ga ciama icio cierĩ iria ciũmbĩte thirikari nyandandũku. Mwandĩki Sam Njuguna na ũratwambĩrĩria mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na riboti ĩyo. Thutha wake kuhithuria kiumia githiru arĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay gũtororokia gwa ciĩko cia ngukumio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri oro ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Senate, ũmũthĩ President William Ruto no akinyĩrĩirie mũrũgamo ũcio rita rĩrĩ arĩ mbere-inĩ ya maitho ma ambunge na maseneta acio. Gĩikaro-inĩ kĩa mbere kĩa ambunge a kĩama kĩa ODM na a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kĩrĩa gĩgũthaganĩirio mwena wa Karen gũkũ Nairobi, Ruto athonjeire ambunge aya nĩ ũndũ wa mũkoroko wao na arĩa kĩwatho mabatie gũthingatithia ũigĩrĩrĩki wao hatarĩ na gũthing'ĩrĩrio. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying. What is Sokohuru? Kĩwatho magavana, minister o ũndũ ũmwe na atongoria a honge itiganĩte cia gĩthirikari mekinyagia mbere ya kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge makĩendwo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna, ambunge makĩhũthĩra kanya kau gũkorokera mahaki. There are people who are destroying the credibility of Parliament, and they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Gĩikaro gĩkĩ no kĩhũthĩkire kũhuhĩra coro bata wa ũrũmwe wa mũingĩ thutha wa kũmbwo gwa thirikari nyandandũku mwaka mũthiru. Having stabilized the nation, how have we performed in the debating period? How do we do better? How do we move forward in a way that respects the people of Kenya and that shows that we are alive to the circumstances that triggered our coming together and that we are acting on them? That is our object today. Atongoria a mĩahũ ĩno yerĩ makĩenda a Kenya gũkorwo marĩ na ũrũmwe na gwĩthema kwahũranio na mĩthingi oro yothe. This is not about Raila Odinga. It's about the country called Kenya, where today we have the privilege to be the decision makers. As leaders, we are supposed to scan the horizon, spot the danger, and act to subvert that danger. In 2024, we understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. Gĩikaro kĩu gĩgĩthiĩ na mbere, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ndaigana gwĩkinyia ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria gũkĩririkanwo gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire kĩama-inĩ kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Karen gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mayunivasĩtĩ ma mũingĩ no mathiĩte na mbere na kũberegenya marĩhi merũ ma bithi marĩa mũrutwo abatiĩ kũrĩha kũrũmĩrĩra mwerekera wa thirikari wa kũgũithia marĩhi ma gĩthomo kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte marĩhi macio magũithĩtio na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kũringana na kothi ngũrani iria arutwo marathomera. Ihinda-inĩ rĩu mayunivasĩtĩ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra arutwo a mwaka wa mbere, arutwo amwe makiuga matirĩ marataũkwo nĩ mũigana wa mbeca iria mabatiĩ kũrĩha. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Rĩrĩ arutwo a mwaka wa mbere yunivasĩtĩ-inĩ mareharĩria kũingĩra mathukuru-inĩ matiganĩte ma yunivasĩtĩ. Amwe a arutwo matigĩtwo marĩ atukanĩre thutha wao kwaga kũmenya mũigana wa bithi ĩrĩa mabatiĩ kũrĩha. Collins Barare kuma gĩcagi-inĩ kĩa Isecha gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kitutu Chache ya Rũgongo nĩ ũmwe wa arutwo acio. Nikaitwa Tom Mboya University, naenda kupursue education, niliapply help na scholarship, wakaniambia ziko successful, sijajua ni ngapi wanatupea ngapi wanalipa. Vile government ilisema school fee ya university imekuwa reduced, saa hii advance hatujajua yenye tumekuwa replaced. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru ma university marĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩra marĩhi marĩa mũrutwo abatiĩ kũrĩha. The students are going to be admitted and they still have almost 5 weeks to sort out whatever challenges that are existing. So there is room for that process to be done to ensure that nobody is disenfranchised. So there is 5 weeks to do that, and other universities are not opening until maybe 15th of September. So for those ones, they have sorted out all those issues relating to uploading of this data. Migos augĩte o mũrutwo akũrĩha bithi kũringana na kothi ĩrĩa areka, harĩa augĩte bithi nĩ nyihĩtio na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 15 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40. You will not pay the same because your means are not the same. So we could be doing
doing the same course, but because I'm most vulnerable, the fee I'll be paying is lesser than what you'll be paying if you are next to vulnerable or you are Migos' son. It is individualized. So it's not a general position that you are going to pay 5,000, you are going to pay. It depends on what is the level of your means. Oho Migos niaugite mwaka uyu mutaratara uria murutwo arafataraga kumenya bithi iria afatie kurihwo ni wagirithitio makiria niguo gutigirira o murutwo ni aramenya mbeca iria afatie kuriha. Pia tulitengeneza ile MTI ikakuwa mrefu wide kidogo ndio kuwezesha sisi kujua level ya mwanafunzi kimapato, so that tusiwe tunaweka mwanafunzi katika kiwango ambao sio chake. Kutumia hii new MTI tuliexpand, tunaweza kupata data that is better kushinda ile ilikuwa, so that we bring the errors chini kuliko vile ilikuwa mbeleni. Haduine hashesheni hakuhe nawe Inoro FM ni jetagwo Joel Kimani wa Jogona. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi ndereti-inĩ itũ hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwendekithia gĩthomo kĩa mũthingi na gĩthomo gĩa sekondarĩ gĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũũra, kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ rĩu mareyũria nĩ kana thirikari cia matũũra cirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩu. Na thikũ nini thiru thirikari nĩ ĩrĩga kuga ndĩrĩ na mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra gĩthomo, oro rĩrĩ na warutani makoretwo makĩhinyĩrĩria mongererwo mĩcara. Francis Madi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga rĩu nĩendekithĩtie gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi na iria cia sekondarĩ gĩtwarwo thirikari-inĩ cia matũũra. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. It's a shame. Raila ũrĩa ũraragia kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa kĩrahanĩkire kaunti-inĩ ya Homa Bay oigĩte rĩu thirikari cia matũũra cirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Mbadi kuga thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa tũhũ gũkũ bũrũri-inĩ, mĩario ĩrĩa yacokire kũreganwo nayo nĩ atongoria ngũrani thirikari-inĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ kana hihi thirikari cia matũũra cirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi na thukuru cia sekondarĩ. Thikũ nini hĩtũku arimũ nĩ merĩga kwaria igũrũ rĩgiĩ nyongerera ya mĩcara makiuga ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra ndĩnamahe nyongerera ya mĩcara ya kũigana. We are very much dissatisfied as members of KUPPET about the recently negotiated CBA. It seems that our union leaders are not in touch with what the classroom teacher is going through. These people have been in office for long. They have got no exchange of no idea of what teachers are going through. Thirikari cia matũũra cina ũhoti wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa thukuru cia mũthingi na thukuru cia sekondarĩ. Many schools are not receiving capitation equivalent to the number of students in their schools because of KEMIS or NEMIS. It's a big challenge so that schools are operating on deficit. Many students who are in those schools are not getting what they are supposed to get. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi na mũthikĩrĩria, ndeto ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. No twende kũmenya hihi mawoni maku mahana atĩa. Nĩ ũrona hihi ta thirikari cia matũũra cirĩ na ũhoti wa kũramata gĩthomo kĩa mũthingi na gĩthomo kĩa sekondarĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari cia matũũra ikoretwo cihokeirwo gĩthomo kĩa natharĩ kana ECD, na hihi ndiĩ mũramatĩre wa gĩthomo kĩu thirikari-inĩ rungu rwa thirikari cia matũũra ũkoretwo hana atĩa, na kana hihi kĩgĩna kĩrĩa thirikari ciamũkagĩra cingĩongererwo kĩgĩna gĩa kũramata mathukuru kana mathomo ma mũthingi na mathomo ma sekondarĩ hihi no cihote, angĩkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩigua ciĩko nyingĩ cia ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ, ũici wa mbeca cia mũingĩ iria ibatie gũkorwo igĩthiĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte. Hihi thirikari cia matũũra cingĩthukĩrwo kĩgĩna makĩria gĩa kũhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩu nĩ cikũhota gũkĩramata ũrĩa kwagĩrĩire? Mawoni maku nĩ tũkũmamũkĩra ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ ciĩgiĩ gĩthomo,
nĩ atĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka University ya KU na thibitarĩ ya KU Rifaro rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtuithanio, ũndũ ũrĩa rĩu ũhotithĩtie arutwo a kothi cia ũrigitani University-inĩ ya KU kwambĩrĩria gũthomera thibitarĩ-inĩ ĩyo ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo maugĩte rĩu nĩ ikinya rĩa bata harĩ ũnyitanĩri wa thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ, kuona thibitarĩ ĩyo ya KU Rifaro yakĩtwo na muoroto wa kũgacĩrithia mathomo ma ũrigitani. Na Twara Weru wa Mwangi aratarĩria arutwo maugĩte nĩ mekũhomoka amwe makoretwo na ihinda iritũ magĩthomera thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu rĩrĩ gũkoretwo na mũgomo wa arigitani, ũndũ ũrĩa ũnogirĩtie nginyagia meke igeranio ciao. Arutwo a kothi cia ũrigitani University-inĩ ya KU rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kuona nĩ manjĩtie mathomo mao thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU TRH thutha wa ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ gatagatĩ ka university na thibitarĩ ĩyo gũtuithanio. My name is Vincent Ochieng and it's been around 13 years that we've been fighting for this hospital. It's been a lot of work to the extent 2 years ago we went to the parliament with a petition to gain access to the hospital itself and also to regain back this academic block. Arutwo aya makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩrwo na gũcerio thibitarĩ-inĩ ũyũ magwĩte ndũgamano ĩyo yarĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria mathomo mao kuona iramerĩkagĩrĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri arĩ hamwe na mũgomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo kuo kwa makĩria ma mĩeri 3. Jitagwo Karen Wanjiru. Hii strike inasumbua sana students. It's very difficult. Mũrathiĩ thibitarĩ mũgakora itanda citirĩ na andũ, rĩu ũkarigwo ona gũtirĩ mũndũ wa gũthiĩ gũ clerk, hakuna patients wa kuuliza maswali, madagĩtarĩ matirĩ kuo, ma consultants matirĩ kuo, koguo mũraingĩra kũu mũronekana ntamwe confused. Magwĩte gũthomera thibitarĩ-inĩ wa KU nĩ gũkũmaguna na njĩra nene na gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ kuona thibitarĩ ũyũ ũrĩ na macini cia kĩrĩu cia ũrigiti na ũthuthuria. KTRH is a good facility with good equipment, good doctors, patients and also in terms of quality of education it's the best. Mwanini wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte arutwo 200 nĩo mamũkĩrĩtwo akĩongerera kuuga atĩ angĩ makĩria nĩ mekwamũkĩrwo mweri ũkĩte. When this institution was started as a national referral facility, one of its main mandate is to provide teaching services and facilities to our medical schools to provide medical education. Kiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma KU Rifaro niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Atongoria mwanene thirikari-inĩ nĩ mokĩrĩirwo kumana na mĩario yao ya mahinda kwa mahinda ya gũkungia ũteti wa kĩndũrĩrĩ hĩndĩ ciothe marorio kũigĩrĩrĩka ũtongoria-inĩ wao. Na ũthũ wa kĩũteti gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua rĩu nĩ woete mwerekero ũngĩ kũrĩa ateti amwe thirikari-inĩ makoretwo makĩũhũthĩra gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe. Nĩ ndeto ĩkomithĩtio na njĩra nene thirikari ĩgĩthingatwo ĩkĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ. Mwandĩkitwo Jathan Kamau nĩ aratarĩria. And William Ruto is becoming a victim of this political shenanigans because he wants to unite the people of Kenya. Na sisi kama jamii ya wafugaji tutasimama na William Ruto. Na kwa vile Ruto ameshikana na baba, tumerudi ile siasa ya 2007. Ile fumbi mtapata 2027, they will be shocked. Hii kina Kalonzo na kina Wamunyoro na Matiang'i. Mĩario ĩno ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩyo ĩrehete ũrugarĩ. Atongoria thirikari-inĩ magĩũkĩrĩrwo kumana kũhũgũkĩra ũteti wa kũgayania mũingĩ wa bũrũri na mũthingi wa icigo. Kũringana na thari wa maũndũ megiĩ ũteti Farida Wakio na Ndirango Waithuta marauga nĩ ũndũ wĩna kĩhĩa kuna atongoria me hakuhĩ na ũthamaki makoretwo magĩtuhũka mĩario nĩguo kũrĩra ũigĩrĩki ũrĩa mahetwo nĩ mũingĩ wa bũrũri. Rekei tũcore mĩhaka tuge tũgwĩka siasa no tũgwĩka siasa theru ithuĩ twĩ mwena wa thirikari na ti ũru tondũ o mũndũ no akorwo harĩa angĩkorwo no ningĩ twĩtĩrie maũndũ marĩa andũ acio arĩa nyũkwa mami wanyu ciana ciaku merĩirwo nĩ thirikari metia kĩrĩa merĩirwo ti kuga atĩ no mangĩhota gũtongoria metĩrie kĩrĩa merĩirwo na kĩrĩa gĩtekuoneka ũkomere nĩ tũkũhota ha no hangĩ tũtikũhota handũ ha kwanjia gũcokanĩrĩria andũ mang'ethanĩre na rũrĩrĩ rwanyu. Mĩario ta ĩno yanakorwo ĩgĩtuhũkwo nĩ seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Madago hamwe na mũmbunge wa Embu ya West Dan Wanyama na gũtirĩ ikinya matacokeirio. Wakiona Waithuta marauga ũteti wa njatũkano ũndũ ũgĩkorwo na umithio kuona mbeũ njĩthĩ marutĩire kũnyitithania bũrũri na kũrũa na ũtongoria mũũru. Rekei tũtige kũgereria bũrũri gacĩra kau ti kega ona hanini na andũ nĩ maumĩte hau makauga ithuĩ tũrarora issues tũrarora mathĩna marĩa
tucokanĩrĩirie na nĩ maũndũ moĩkaine wega na nĩ maũndũ thirikari ingĩrora na hĩndĩ hatirĩ bata wa gũthiĩ gwĩthondekera thĩna wa ũkabira tondũ nĩ tũkoretwo hau mbere na nĩ tũĩ ũkabira ndũteithagia. Rĩu revolution ĩno ya majenzi tũtingiuga atĩ nĩ genzi ma mũrĩma mara nĩ tũronire genzi ma ayangi monde magĩtita itemi thĩinĩ wa revolution ĩno ĩngĩ. Nake mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Embu John Njiro Gathangũ nĩrĩkithĩtie kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCC ũthuthuria na ũthitanga Minister Duale. Andũ acio magĩrĩkorwo mayanyite no thirikari no gwĩkirĩte andũ a Kenya makĩambĩrĩria gwĩkĩrĩrwo fitina andũ a Kenya makiurwo ciongo na tuĩ tuge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ nĩ matige kũrumithia andũ kana kuongerera tako marenda gwĩkĩra kĩronda nĩ ndũĩ kiu arenda gũtwĩra. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Makiria ma macibo 8,000 nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo ma mwanya megiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri ũtuithania wa ngahĩha hamwe na mwathanĩre mwega thukuru-inĩ wa maabitha borithi wa Embakasi. Na macibo acio nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte wĩra-inĩ wao marĩa nĩ hamwe na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na kwaga njĩra cia ũthii kana cia kumagara magĩthiĩ wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa Minister wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen augĩte nĩ ũgwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya gũthomithia macibũ na anini ao, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen araugire harĩ na bata macibũ othe kwamũkĩra ũrutani ũrĩa wagĩrĩire wĩgiĩ watho kũgacĩrithia ũgitĩri wao hamwe na kũmahe indo cia wĩra iria cimagĩrĩire nĩgetha kũhotithia motungata mao kũrĩ mũingĩ. We are committed to acquiring more motorcycles to support the mobility of our officers and improve your response time. We are also flagging off thousands of pair of uniforms for chiefs and assistant chiefs to their counties. We are optimistic that this will not only boost the morale of the officers but contribute to improve the image of government mashinani. Nĩ uge wanyitirwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya Raymond Omolo agĩtũgĩria wĩrutĩri wao thĩinĩ wa gũtungata mũingĩ. You are security actors, legal aids, crisis managers as well as nation builders. You are the eyes and the ears of government at the grassroots and this is why we are taking these deliberate steps. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ ũtũgĩirie tabarĩra ici ũkiuga macibũ nĩ manyitaga itemi inene gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na thayũ matũũra-inĩ. Kazi yao imekuwa ni na changamoto mingi, manake hawapewi training ya kutosha, manake kama unavyojua chief ndio utatua shida zote za mwananchi pale chini, kutokea kwa mambo ya mashamba, mambo ya ndoa na mambo ambao pia yanahusu eneo lake. Kwa hivyo chief pewa mamlaka na nguvu zaidi itaweza kuboresha huduma za serikali. Huu ni muhimu maana hii anaweza kujua wale majambazi wadogo ambao wanasumbua na kuwatambua kwa haraka. Ndio na kũrĩ ũguo mũingĩ ũthing'ĩrĩirie harĩ bata macibũ aya makorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩ hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wao na thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra indo ciao cia wĩra nĩgetha kũhotithia ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Seneta wa Kajiado Samuel Seki nĩagithĩtie kĩene mĩario ya mũnini wa President Kithure Kindiki hamwe na ya Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩrĩa merĩgĩte kũrekereria yegemainie na kũnyita mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua wona acokereria gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ mĩario ya kũguoyohia atongoria a kĩama gĩkĩ. Mambo ambaye waziri wa Interior juzi alisema ya kwamba na Deputy President Kindiki walisema ya kwamba Rigathĩ Gachagua akiingia Kenya watamshika wapeleke aandike statement DCI. Nataka kuwaambia hawa viongozi wawili, hii nchi si yao peke yao. Hii nchi ni yetu sisi wote. Na Rigathĩ Gachagua ako na viongozi. Rigathĩ Gachagua ako na wafuasi na hatutakubaliana na wao. Maana amekuwa akiongea mambo ya kufichua mambo mengi ambayo yanafanyika giza katika nchi hii ya Kenya. So kama wanachukia kuambia ukweli wasijaribu kuguza Gachagua. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kirinyaga. Ori bandu ba kucoka thikera basa ikuru muno Johnson mundu ona no athame Kenya te kwega thiene nduthi magiterera marakorerwo makimaka
thutha wa maguta gukorwo magwithitio na ciringi imwe. Augaga huru ke mureme maguta mabitukagira guku nengira ne kumagwithia riu tukeuria aremirwo niki takwira andu tu makorwo makimenya ti magwithie riu ni mabeni tondu no ngithi bara bombo ne maguta no kimenya ciringi njikire kana etenjikire na icio no ngithi njire ngura maguta ma ciringi ngugura riku uguti maguta magwithitio yo no maundu mao ine mbeca cia kuria mathondekete bau no guti maguta magwithie ona no ukimenya maguta ma ciringi mwana maikira bana no mabutia na inakara ona rukunyo ni matingiganira ucio ni muthako ru wa gupata pote kupengesa wanji kuko kwa bonda bonda kumwone ta kama roba ndo mamona ona asamirwe tene na kirikua mugite kwina bata thirikari igakoragwo ikigwithia maguta ure makoragwo makimongerera gutiri undu ungiuka ugakorwo uratwongerera thiringi 10 ugacoka ugatineria thiringi imwe tuge kuru ndureka kiria kureka sector iyo ya maguta ni irorwo seriously na tutika guthakirwo tondu kuongerera maguta ni kuongerera thogora wa indo ciothe iria ikoragwo igituka produced thini wa factories. Ngiribotera ndeto kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Maraithe. Riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Andu aria mari ihiko-ini ona aria marabanga kuingirira ihiko ni moritio guikarania na thayo niguo kurimira wendo wao na niguo mahote gutirithania. Kihiko ni ikoragwo na changamoto ni kuri irima ni kuri guikuruka no meta Yesu ni eguthia hamwe nao ni ekwandamana hamwe nao o ta uria Yesu etirwo kuria ikihiko gia Kana na hĩndĩ Yesu okire hĩndĩ ya divai yathirire Yesu agika kiringa kiama rikogwo na thiini wa kihiko Yesu neriga kiama na andu magathio na mbere. Niritana riraikirwo hindi ya igongona ria uhiki wa andu 46 kanitha-ini wa Gathoreki mwena wa Moro aria ahiki na ahikania maugite maratacukirie ikinya ria gwika uhiki wa kimumu ona thengia ya amwe gukorwo maikarite kihiko-ini kwa ihinda ria miaka mingi makiuga ino no njira imwe ya kweruhia wendo wao. Ingira aria marabanga kana kuhariria kihiko kiao mokio nao maigue gicama muno. Ndeto kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mwacio ni mutungu kuhungeire thini wa Moro kimurutio kaunti-ini citu. Oma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana tumurike ndeto ino igie riendekithia ria githomo guthamirio thirikari-ini cia matura. Tirendekithia riakwa ni riendekithia ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na muthuri ti Raila Odinga arauga githomo kingithamirio kuria thirikari-ini cia matura ni gikuhota kuramatwo wega kuringana na mabataro ma arutwo na ma aciari kuria matura-ini ni tondu matura mothe matihanaine. Na kwa hinda riri ni ngukumenyeretie hau kabere ati thirikari cia matura cikoretwo ikiramata githomo kia ECD kana githomo kia nathari na ni tuonete thirikari ciikite wega muno hari uramati wa githomo kiu kia ECD na ciana ringi gakorwo ni irakirwo irathi thaka kundu kwega gwa guthomera ikaheo gia kuria na gia kunywa no ni kuri kungi nakuo kuri ona irathi cia ndoro na kwina thirikari cia matura icio cia nathari kuri ona irathi ingi ciraura na no thirikari cia matura na igagirwo kigina na hihi kana rirekithia riri ni riega kana ni rioru ni ndioi no niritungitio regani munene ni kiama kia arutani bururi-ini KNUT na nikihoini wa muthi ni tukorwo tukiaraniria na muikariri giti wa KNUT guku bururi-ini Patrick Monohe gukora kiaraniria mwandiki Sam Njuguna atwire hihi niki giratuma matungie riendekithia riri uregani ni kaundu kariku akamonete hihi thirikari-ini cia matura na makauga nigetha makinyirwo ni kuga ati riendekithia riu maugite riendekithia riu ria Raila Odinga ritiri na kihariro ni reckless riendekithia ritari na kihariro hamwe na uguo tukorwo tukiaraniria na aciari kuma kule kaunti-ini ya Kajiado makiananiria na mwandiki twa Shuka wa Kiari iri mbere nene ni undu wa Mathare Kenya beno ndore ndumiriri ciaku cigana na tondu already ni mutumite ndumiriri nigetha thutha ucio ri tuthie kwi mwandiki twa Sam Njuguna turehere Patrick Monohe nigetha tutariri niki hihi giratuma maregane na riendekithia riu na kungikinya riendekithia riu ni riakinyanirio ri hihi githomo kingikorwo kimoko-ini megai kana kimoko-ini moru. Haya
Jamba makutano aruga atiriri thirikari ikikinyiriro ni kuneana githomo kuri thirikari cia matura ni kuonania ndiri na bata na ni nogetio ni githomo andu hoguo ri kaba kunina basari githomo gikoragwo gitari marehi hari mwana wothe. Haya riu ni rerekithia ria Jamba wa makutano. Awa mzee Mwangi Njogo kuma kura Teto kaunti ya Nyeri arauga ODM leader kwendekithia githomo gikio thirikari-ini cia matura kana cia kaunti ni gutumwa tumitwo aikie kamuti ndiandiku arore kana nigekurikira. Haya iyo ni ndumiriri coded dinamenya digumitaura na ugati Raila Odinga aya gukorwo ni gutumwo itoya tumitwo no nigetha aikie ndia kamuti onekana nigekurikira. Haya ndumiriri ingi Mark Mwangi kuma mikuyu ya Njora Kamahuha Murang'a githomo kiagiriirwo kuramatwo ni thirikari nene tondu gietwarwo thirikari-ini cia kaunti niguo kurehe thina ta ugima wa mwiri na urimi. Haya munene Kirugoya munene kuma Kirugoya arauga hakuna job security in county government as they are political. Hata medics are suffering, agricultural officers hata hajulikani na hawapatikani. Thirikari cia matura itingihota tondu ni maremetwo ni maundu mangi. Ucio ni Muthoi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Mugwabida ni arauga githomo gikwenda o thirikari nene county itingihota. Njoroge Mtetezi kia Mutugo nake arauga county iraremwo ni nathari no githomo kingi kiriko ingihota kuramata. Haya John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma kia Mathari Githumu githomo gitingihota kurugamirirwo ni thirikari cia matura. Haya yo Njoroge Mtetezi ndathoma Kenya benginyi hau nigetha tuhe mweke muthuriti Patrick Monuhe nigetha atutaririe hihi mari ta arutani irendekithie riu marari tungioregani niki ni kaundu kariku kamonete thirikari cia matura taitari no hoti koni hotete kudivovirwo horo wigie urimi na ikahota kuramata urimi ri niki marona itingihota kuramata uhoro wigie githomo niti ni gucokia kiu ni muthuriti Monuhe. Sam Njuguna ndioka ni haririe turehere muthuri ucio mwaranirie nigetha atuteithie gutaukirwo ni riendekithie riu ria muthuriti Raila Odinga. Hwaini mwega Jeff Mugawa wa Ithirana ni motogo wa atariria thina wa ikereka ria keri ria tabarira ya utauku hwaini uyu umuthi tugithi na mbere na gukimurika maingi megie mutaratara wa githomo guku bururi-ini. Umuthi turagithi na mbere na gukimurika miario iria igikiriga gukirekererio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agikiendekithia uramati wa thukuru cia thekondarĩ na iria cia muthingi koro ugikerekerio kuri thirikari cia matura getha gututeithiriria thina wa ndereti no hwaini uyu ndikiri na muthuriti Patrick Karenga wa Monuhe one muikariri giti wa kiama gia gutetera ihoto cia arutani guku bururi-ini kia KNUT. Karibu sana bwana Patrick guko ceceni Noro FM geithia muthikiriria witu hwaini uyu. Ni wega muthikiriria ni maritwa makwa ni Patrick Karenga wa Monuhe ni muikariri wa giti wa kiama kinene gitagwo Kenya National Union of Teachers thini wa bururi witu wa Kenya. Ni gwenda kuoya kanya gaka nyambe ndimucokerie ngatho ni undu wa kahinda kau ndaheo. Tugikiambiriria ndereti ituri kiumia githiru hindi ya kigomano kiria kirari kuo gia thirikari cia matura kuria kaunti-ini ya Homa Bay mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niaragikorirwo agikiendekithia uramati wa githomo thukuru-ini cia thekondarĩ nginyagia thukuru cia muthingi ukorwo gikerekerio kuri thirikari cia matura. Woni waku ni uriku? Ni wega na niguicokia ngatho ni undu wa kiuria giaku no undu umwe ni ngwenda kuga ni ati idia twageana constituency njeru mwaka wa 2010 ni twoigire na tukianira mugombo munene kuringana na wendi wa andu a Kenya ati githomo gitigutwika devolved kana gitiguthi gutwika wathani wakio ni wa kuria counties-ini citu no wega tuonete ministry ingi ikoretwo ye devolved na tugathoma nacio nemwe yacio ni Ministry of Health na nikuo tuwete mandagitari maitu tukona mathina maria mathirire githomo kitu kingithie mutaratara uria thibitari citu ithiete ni undu wa ukorwo ati wathi wacio ni county government no tuhoe githomo gitu gitigakinya hau ekio tungigira muthuri tukuhe gitio yekite maundu maingi bururi-ini no gaka nyarahianire ta kugwa no tukona hau taragwire na njira nene muno umwe ta kiama kia NAT turoiga ithwi tingithie mwena ucio na no turwe nginya mwisho gwitu itwike cia gutembukanga tondu githomo tutingienda yoe mwerekera uria thibitari citu
cioete. Hau kabere no wakorwo wagweta githomo kia gukorwo gikithingitha ona makiria na tukiririkana kwa ihinda riri thirikari cia matura ikoragwo igikiara ruhi kuri thirikari nene na nigetha ikorwo igicithukira kigina. Hihi gwerekeria githomo kuri thirikari cia matura ri turatiga ha githomo kia bururi wa Kenya? Ni ndĩreciria omwe witu ni ari na muruti wao negemainie nake hari mituanire urutaga wira wa kuria county government. Ithio tuwi akorwo kuri githina kiria county government ikoretwo igithira ihinda-ini riri ni kwaga gukorwo igithukirwo kigina kiao uria kiiganite. Uguo akorwo o ndagika ino turaria nawe kana we urathikiriria agikorwo mathukuru maitu matiraheo competition njiganu kuma hari thirikari nene, thukuru ngituika rathwo ni thirikari igwitwo ya county government, riu ni hindi maica ma githomo maikorwo mari hatikaini na nirio tungiona mathina maria tutari tuona. Aikorwo yo yenyewe riu ni wiraruta wira na ni iraremwo tondu kuona tukorwo turi na mathina maingi muno na turona ati maundu mamwe matigikorwo magikinyanira. Turithi gutiri handereti itu hwaini uyu ri ica ikuhi ni gukiriga gukiumbuka kuri na mathukuru maigirira kana ni maragigitwo ghost schools na ni makoretwo ona makiamukira kigina ya capitation na nginyagia ihinda riri gutiri mundu turaigwa utacukeirio makinya ma kiwatho akigiritanio na gukorwo athugundite njama ya mathukuru macio ma ngungo. Woni waku ni uriku iguru rigi ikinya riri? Ucio ni undu umwe na maithori tondu no tukiugire we no korwo ni we thirikari uhotete kwiia we thirikari ni we utuyite tondu nginya riu mbeca icio aiko ciokire account-ini yakwa kana yaku muthikiriria we twagiriire thigari ichagire ukorwo iraire gwaku niguo twambe turikathe mbeca citu iria ikoretwo ciurite bilioni 117 ing'otore igiri. Ithio turenda kuga muri wa mbeca ici no uria ututumagira tondu kati we uria wekire giko kiu twagire ukorwo tukimuigua arari igoti-ini ira na miaka iri aratwirirwo na indo ciake iria itahitwo. Macio nimo maundu maria twagire gukorwo tukiigua na tondu mbeca igithie account-ini account ciothe iri bengi-ini iria tui ni ire mundu uria usainaga akiruta ni tui account-ini ahingũrĩtwo ni ng'ania na mbeca ciaingĩrire muthenya muna na muthenya ũyũ nĩrĩo arutire na marutire na ng'ania niguo tukihota gwetha andu acio kuria mari. Niguo thirikari ĩngĩkĩremwo ni kũmetha ri ithuĩ raya no tuthie kwao tukamagĩre. Nĩ ngatho mũno makiria Bwana Patrick ni ũndũ ihinda rĩa gũkwo ceceni Inooro FM hĩndĩ tutanaumĩra rĩ ndũkiugie ũhoro kũrĩ mũthikĩrĩria witũ oro ũndũ ũmwe na kũrĩ arutani. Ngĩrĩkia nĩ ũkĩra arutani aitũ arĩa marĩ mũciĩ kiumia kĩu gĩatigara kabura nĩtwara mĩkoira magĩe na thayũ na tũkĩharĩrie kũhingũra gĩthomo gitũ mweri 25 mweri ũyũ witũ wa kanana na ningĩ mendithĩria ihinda rĩega kwao mĩciĩ. Nĩ ngatho Jeff Mugo wa Ithirano agĩkĩigua ũcio nĩ mũthuri ti Patrick Karinga wa Mũnũhe cio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ gĩa KNUT agĩkĩigua mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩu rĩa gũkĩerekeria ũramati wa mathukuru kũrĩ thirikari cia matũra. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Nĩ ngatho mũno Sam Njũgũna mũrĩ na mũthuri ti Patrick Karinga wa Mũnũhe nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa KNUT gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ndaigua nĩ arũra mũno uga thirikari cia matũra matingĩciĩhokera ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ndienda kuongera ũndũ tondũ ndenda kwamũkĩra mawoni maku kwĩra njĩra ya thimũ rĩu twe thimũ 2 kana 3 nĩgetha tũigue hihi we ũrĩ ta mũciari ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gũthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra. Twe thimũ 2 3 nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Mbere ya tuete thimũ my brother Jeff gĩthomo nĩ gĩtige kwagagio ciana nĩ irekwo ithome na thayũ njĩtagwo Kariũki Mũcobi kuma Gathambi Kĩrĩnyaga. Rĩu nĩ itherũ ihunyũku mararemwo nĩ gĩthomo kĩa ECDE no gĩkĩ kĩngĩ mekũhota nĩ mwarimũ Maina ndĩkĩhoya Kangĩma. The government want to kill the future of our children. Nĩ Ngũgĩ Rockstar kuma Itingĩ 3 Gatanga. Twe thimũ nĩgetha njigue mawoni maku mahana atĩa. Thimũ cigana ona? Aya ũrĩa mwona ũrĩa nĩ aroneka ndaraigua ũhoro wĩgiĩ thimũ ũguo ndiũĩ kana tũgũthiĩ ndũmĩrĩri-inĩ nini. Mũnga kwĩrwo atĩa? ũtieno wa kĩgabo-inĩ tekenyere ũbatitie na ũtiga na mbura yatinda mũthenya mũgima na nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo na nĩ njuge atĩrĩ Bwana Jeff. Yes. Yakanjuga niĩ mathomo macio gũtuĩka nĩ magũthiĩ national government kana mathiĩ kaũntĩ rĩ. Njuge ndakaniĩ ndĩrageria
githomo gĩbatiĩ gĩikare thirikari-inĩ na tondũ ũguo kũrĩta natharĩ mathomo mothe magĩcimbi tarĩu nĩwakorwo nginya arutani a natharĩ nĩ marakũra ũgakora nginya na makĩagwo ndari cia kĩigo tondũ marathomithia ciana icio makaruta wĩra na ũgakora nginya matirĩ na mĩcara marĩheo mũico-inĩ ũguo nĩ njuga rĩandĩkithia rĩu rĩrĩa Odinga kuga atĩ mathukuru ma natharĩ kana nginya mathomo ma secondary ma primary macoke na thirikari cia kaũntĩ-rĩ niĩ ndikũmũnyita mbaru na tũkĩtayo nake no government tondũ thirikari nĩ ĩrahotana na mũnĩ wa kigogo-inĩ Jesu. Asante sana. Twethimu mwĩngĩ tũigue hihi maoni maku mahana atĩa megiĩ rĩandĩkithia rĩa gũthamĩrio gĩthomo kũrĩ thirikari cia matũũra. Hello. Yes. Kwerwo atĩa? Yes. Mawoni maku. Ndiga mũkikare kwenye national government. Tondũ wa mbere nĩ maremete nĩ gũthondeka CBC ya natharĩ. Kũnina gĩthomo na marenda ciana CBC ya gũthoma icikare gĩthomo itarĩ ũndũ ciramenya. Kũhotomia mathomo kũrĩ ciana na kũrĩ mũndũ ũrĩa wathomire tene akorwo akĩgunĩka arĩ o wiki. Asante sana. Na marĩtwa maku ndona twĩra. Nitagwo Paul Komo kuma Komothaai. Thank you mũno Paul Komo. Asante sana. Thimũ ĩngĩ. Wamũira njetereire ĩngĩ ũke. Angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwenda kũigua mbu ĩtarĩ yaiguĩka nĩ kũnengerwo gĩthomo gĩa secondary kũrĩ thirikari cia kaunti. Mĩgomo ĩrĩkagwo o hĩndĩ kuona thirikari nene nĩ ĩrĩ gace njoru ya gũcenjeria kaunti mbeca. Nĩ gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe. Hello. Wanate mũthuri. Gũtirĩ kaũru mũnene. Wakajitano ya ngoma bote kwa takidi hamu chimwedo wa ngoma gira. Thũ ya ngoma ndikwĩrĩga karibu sana my brother. Ndiye ndio kwa thikĩrĩria ka ũkĩrora ngathikĩrĩria bohoda inoro hamwe. No ndia harĩ kĩndũ kĩmwe kwenda kuga. Aiko thirikari cia kaunti yothe ndĩrĩ kũhata takataka-rĩ. Ikarabo nĩ gwĩkĩra thibitarĩ ndawa-rĩ. Ikarabo nĩ ECD-rĩ. Nĩgetha kuga no gĩthomo gĩkĩ kĩnene gĩa secondary na primary kota. Yambe njuge mũndũ ũcio gwĩtwo Raila Odinga tondũ wende kwona hũnie. Na nĩ gĩgakuria kĩrĩa arakĩathire ragĩcokia kĩmenyeke kana akĩerera thirikari rĩu ndĩnoko nĩ mũhwa gĩtũmĩtwo agĩikie. Ndagĩikie mwanake hakĩrwo maũndũ marĩa makĩgunĩka namo oro kũu thirikari-inĩ. Reke tuge gĩthomo gĩikare o thirikari-inĩ nene. Gĩtigacoke kaunti tondũ kaunti na maũndũ maingĩ mũno ĩtaithĩranĩtie. Na kinya na kaunti icio niĩ na kondi njũragia-rĩ. Nĩ ingiuga ciambe inĩnwo. Tondũ kaunti ciakĩkire akorwo nĩ mũndũ oka acokanagĩria andũ ake magathondekaga thirikari kao marĩage mbeca cia kaunti kana mathĩnagia andũ. No ti gũthĩngĩcĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana thũ ya ngoma. Gĩkario rĩa ngorano. Mũgeithĩkĩra tũtikuoya thimũ ĩngĩ rĩu reke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kwĩ Wacuka wa Kĩarĩ. Mimi nasema elimu ikae kwa serikali kuu ili wabunge wasaidie wa Kenya. Ni mutheki wa Kianjata. Hai Jeff, gĩthomo nĩgetha kĩngĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũũra no kĩrehe wagagu nĩ tondũ thirikari nene nĩ ĩcerithagĩria mbeca cia thirikari cia matũũra nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Aligura jira hapa Gatundu North pesa ya masomo ni poa, lakini mambo ya basari afadhali inatumwa direct kwa shule vile ni kama wameondoa pesa za mayatima. Haya, yo no ndũmĩrĩri nĩ kuhanĩrĩirie mũno no ndĩrĩ topic-inĩ no nĩ njega. Felix Kĩarie kuma Gakui Kandara, kũu nĩ kũnina gĩthomo na kwagĩra gĩthomo gĩtĩo. Haya, icio ndũmĩrĩri nĩ njega. Mark Mwangi kuma Mikura Jora kama haya roga turio hamwe, asante sana. Ndenda tuthi kũrĩa Kajiado kũrĩa kabi-inĩ tũnyitane na kairĩtu tu Wacuka wa Kĩarie tuigue na ũguo mũrũgamo wa aciari ũhana atĩa, nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ kanao marona atĩa thirikari cia matũũra nĩ ikũhotana na gĩthomo gĩa ciana ciao. Karibu sana Wacuka wa Kĩarie.
Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na githomo gukorwo kinyitanira na amwe a aciari kuma gicigo-ini giki na nigukorwo hihi makiruta muhwa wao thini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi ndimunyite ugeni thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi ndimwihoe mumenyithanie na muthikiriria wa Inoro FM. Kwa maritwa njitagwo Rahabu Seki na tukianjiriria hihi kuringana nawe woni waku ni uriku uhoro wigie iriendekithia ria Raila Odinga ria kunengera motungata ma githomo kuri thirikari cia matura nginyagia hihi thukuru cia thekondarĩ hatingĩhotekeka tondu wa rĩrĩ first tungirora county citu ni ci tuguithĩtie muno in some point school matters tondu niturona ni maremetwo riu ni ECD management kumanage mathomo ma ECD riu mangeheo manage ginya primary na secondary hau ni hagutwika haritu muno tondu matingehota ni tuwe matingehota tu. Thirikari cia matura hihi ni cikoragwo ciikiriire mathomo ma nathari kana ECD kuringana na gatiba ga bururi. Kwa saizi naona wanajaribu lakini haiko vile. Mimi na scale of 1 to 10 nitasema ni 5. Wanajaribu lakini haiko to the maximum sababu ukiangalia kama posting ya mwalimu wa ECD wa county wanaingiza siasa, lakini ikikuwa ni national wanaingiza based on competency. Hawaipeani kwa sababu ya mwanasiasa fulani. Na kuona hihi thirikari cia matura cikoragwo cihokete uteithio kuma kuri thirikari nene ni ukuona hihi ta cigukorwo ciri no hoti wa gukorwo hihi cigithaitira mathomo ma kirathi gia primary nginyagia kire gia secondary. Ni mathomo ni macokerere national government no korwo ni maguka county gwikirwo policies cia githomo kia county iria riu counties cigubuata na ngiuga counties ni ma MCA gwikirwo policies na mutaratara mwega nigu okorwo ni ciguka county to work na policies no ni nguga atiriri mathomo ni macoke national government kuma iguru yokete straight to our school. Hihi uhoro wigi mathomo turugamire hatu ita bururi githomo kuma national government ndigiuga ni kiuru national government ndigiuga ni njuru no aria maratwarithia process iyo ya mathomo nio maratu fail na kwaga kumenya atiriri sukuru cito cia thi ciendaga atia ciana niki shira face sukuru ciana niki ciagite riu ni ingihoya national government ehota stakeholders anene mathomo-ini moke ground mamenye kwina gasukuru hado kwina gasukuru Kajiado kwina gasukuru Ngong guku thi moke mamenye sukuru cito ciendaga atia na cie state iriku kwina nginya sukuru citonaga mafuku ma thirikari moke mamenye atiriri kuhana atia marekereria bia kuma iguru mamenye bia ciao ciruta wira uriku guku thi ni ingiuga uguo no mathomo hau me national government ni wega. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi ndikuongerera maundu maingi ngucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado ngetika Wacuka wa Kiarie. Ni ngatho Wacuka wa Kiarie muri na aciari acio kuma kaunti-ini ya Kajiado na ni gutiri undu nguongera mathaa makwa ni mathira. Ngatho kuri Sam Njuguna na ngatho kuri Francis Madi ni undu wa itemi rĩanyu harĩ gutigirira tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya ni kuri producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina na ngatho cia mwanya makĩria kuri we mũthikĩrĩria ni ngwendete na ngagũtĩa mũno. Nĩtũgũcemania na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Niĩ njeridie ngwĩka atĩa nĩkĩ ningĩ tarora ciarabu ciakwa na ndirĩ na mbeca na ma customers no kũnjũrĩra mũrata wakwa kautu icigie Family Bank Stock Financing. Ai iyo nao nĩ ĩrĩkũ? Waigua magĩtwo bengi yaku ya biacara to kwĩyugithia ũndũ mwega nĩ atĩ Family Bank Stock Financing marakũhe mbeca ciothe iria ũrabatara. Ona niĩ mũndũ wa nduka no mahe mbeca thaa ici? Ĩhĩ biũ. Ai ndĩkoragwo ya andũ a mabiacara manene. Aca nawe kuma hardware suppliers mĩtumba agrochemicals duka cia auto spares nginyagia duka cia kwendia indo cia o muthenya na ũrarĩha ngombo ciaku o kahora kahora. Nĩ wanjĩra ũndũ wa bata makĩria rĩu na ndagĩa na hinya wa kũhũrĩra suppliers. Family Bank Stock Financing nĩ ĩrateithĩrĩria biacara ciothe nini kana nene harĩ gũkinyanĩria cioneki ciao. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank kana ũhũre thimũ 0703 095 445.
Family Bank, your preferred bank for biashara. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungidingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kiangai na Kiangai ni rugongo rwa Kirinyaga guku kurigainie na Nyeri. Guku nikuo twi na murimi no ni murimi wiui murimi utari itheru na riria twirigite gwake arutaga kendo iria rita 150 na agitwira hatari nganja icoka ringi ni agakorwo akinyitie rita 300 gukiingira guku Kiangai twigukora we ndacokaga na thutha na ni akinyaniirie hau na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ng'ombe ciake na haha